Ari February ya tariki mirongo iri na igiri na ni muhoko wakwa ati ni urairie thayo na nuwokira uwega na atakirega jeriho ngai kunyitana gakomokera na mokomere tafarira-ini itu ya muthenya wa umuthe ya igaguriro tukorwo tukimurika maria mathiete na mbere na guturuma ituritiganite na makiria guku bururi-ini ni muhoko wakwa ati kana ni muhoko wakwa ni wagiukira uwega na ni riu ni ndagiuka na atakirega jeriho mwiroreri wakwa na gitio kinene riu ngai kunyita ugeni tafarira-ini itu ya muthenya wa umuthe tukorwo tukigagurana na ningi gukorwo tukimurika maundu matiganite tutwarane nawe uwega nginya hindi iria ciri handa wega thanya na ni cia rucini kuma guothe na kurira ikorwo gitwirorera good morning ni ngwe kamwe gaka ngunyite ugeni na makiria tafarira-ini itu ya muthenya wa umuthe kiugo kiria uko gigututongoria muthenya wa umuthe ikiuma kuma thaburi ya mirongo iri na ithatu gikiuga ati Jehova niwe muriithi wakwa na gutiri kindu ingiaga atumaga njarahe cieni-ini njega na iria cinyeki nduru ati the Lord is my shepherd I shall not want. Kiu nikio kiugo kiria gututongoria muthenya wa umuthe guthi na mbere na gutumira twirate ati Jehova niwe muriithi witu na koguo gutiri kindu tungietha na niwe utumaga twarahe cieni-ini nduru iria ire na mai ma kana mai ma uhurukio na koguo na gitio kinene riu nitwakorwo tukihura shafi tafarira itu ya muthenya wa umuthe no ukorwo kiania na ithui kuri mwena wa Facebook ni @muthingi TV kuri mwena wa YouTube @muthingi TV page ni yakwa ngirita mundu kiumbe ni Kariuki wa andu atina hatakirega njiriho nitwakianjiriria once again good morning. Na tukianjiriria na mohoro maria marakurirwo makiringa ituritiganite na makiria guothe bururi-ini ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Samoei Ruto ni ugite ati bururi wa Kenya ni urikitie kuriha kana ni ugite ati thirikari ni irikitie kuria gicunje kia thire wa Eurobond uria mararihire dora cigukinyira bilioni 1.5 mweri-ini kana mweri wa eri mwaka uyu. Oho Ruto ni aheibirie kinya riria akiuga ati mugaruruku maria mathiete na mbere na makiria utafanirio magoti-ini maria makoragwo makirogotwo guku bururi-ini ni mamwe ma maundu maria mateithiriirie thirikari yake gutigirira ati ni yakinyaniria undu uyu na ta uria mwandiki witu Derek Gathombi aratariria ni ati President William Ruto ni onanitie kana ni akoretwo akionania na njira nene muhoko wake hari gutigirira ati kimanjika kinene gia thire na kiria gikoretwo ikigumira bururi-ini giakorwo gikirihwo na njira iria yagereire itemi-ini ria gutigirira ati ciringi ya bururi wa Kenya ni yakorwo ikiyukiriria. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ugite ati thirikari ni hotete kuriha gicunjie gia thire wa Eurobond wa mwaka wa 2014 dola bilioni 2 uria wabatie kurihwo mbere ya tariki 24 mweri wa 6 mwaka uyu na riu ni marihite dola bilioni 1.5. Yesterday marked a significant financial milestone for Kenya as we successfully settled the buyback of a substantial part of the $2 billion 2014 Euro bonds that were scheduled to mature on the 24th of June 2024 by paying $1.5 billion raised on 12th February 2024. Ruto ni ongereire ati thiri uyu urihitwo thutha wa mogaruruku maria thirikari yake ikite kuma haria bururi wari mweri wa kenda mwaka wa 2022 wa unyihia wa magoti na kuongererwo kwa mathire kuria gwacungiririe kuhatiririo gwa ciringi ya Kenya. It is also a most important culmination of a determined turnaround policy from an initial state in August 2022 characterized by simultaneous reduction of revenues as a percentage of GDP and the increase of debt as a percentage of GDP, resulting in fiscal deficit, which led to unsustainable expansion of Kenya's debt stock. Oho Ruto ni ugite ati ni mabitikite njira ya kwambatiria mbeca iria ciumanaga na magoti na kunyihiria bururi mathire ta kwaramia njira ya kuna mbeca na gutigirira mathire maria makombwo no marihike na macungiririo thire wa Kenya ni ugwite na njira nene. We have pursued a turnaround strategy focused on increasing our tax revenue and reducing both spending and the rate of debt accumulation. We have implemented a combination of strategies including the diversification of financing sources, smoothening the maturity profiles, and proactively managing
our debt liabilities in general, maintaining a low cost of debt and ensuring that debt is sustainable at all times. This has reduced our overall debt by Kenya shillings 722 billion and also reduced our debt service costs by Kenya shillings 195 billion over the next years, saving the country a total of almost $1 trillion. Mutongoria wa bururi niongereire ati bururi ni wihandite guthondekera muingi mawira na utonga makiria akiongerera ati bururi wa Kenya ti umwe wa mabururi maria mari ugwatini wa mathire. Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default. Ngiribotera Muthingi TV, Jitagwo Derrick Gathombe. Athocia mwanya mundu gwitwo Derrick Gathombe tuthie riboti-ini ya mundu gwitwo T Mwangi wiathi wa ruhonge rwa magoti guku bururi-ini riu uri hatikaini na ni kumana na mathina kihiri na maria mathiete na mbere na kugumira ruhonge ruru rwa magoti ari hamwe na wagi wa kigina kiiganu ya gutigirira ati ni makuru magikinyariria na njira iria yagiriire wiathi wa uri hamwe orokana uri hamwe na kwaga gukorwo na acirithania aiganu undu uria ucungereirie wiathi gukana watho wa magoti gukorwo ukionekana kuhotoma na njira nene. Ni riboti irekereirio ni mucirithania munene guku bururi-ini Martha Karambu Koome no uri ugite ati makoretwo mari ta ruhonge rwa igoti makigerera ihinda iritu na makiria kwandikithania kana kwandikithia acirithania ero. Na ta uria Mwangi wa Murugi aratariria ni ati Martha Karambu Koome ni ugite ati hari bata wa gukorwo makirumbuyo na njira iria yagiriire guku akiuria honge iria itigarite ari hamwe na ruhonge rwa bunge gwata ruhonge rwa executive guku bururi-ini makorwo magitiana na ningi metikire na mamenye ati ruhonge rwa magoti rurutaga wira ruritakinde kana rurita andu kiumbe na koguo rutiagio ni gukorwo rukihotomio uyathi-ini wao na makiria uria makoretwo makiruta wira. Wiathi wa ruhonge rwa magoti ukoretwo hatikaini kumana mathina kihiri ari ni hamwe na wagi wa kigina kiiganu gia kurugamirira ruhonge ruru kwagararwo kwa watho wa magoti hamwe na kuingirirwo kwa acirithania. Out of the emerging challenges facing the court's efforts, and we are pursuing solutions to streamline the operations of the small claims courts. Kuringana na mucirithania munene CJ Martha Koome makoretwo magithukirwo muigana wa ciringi bilioni 20 iria augite ati ni nini kuona magiriirwo gukorwo makiheo ciringi bilioni 43 niguo gukinyaniria mautungata mao. You know, our last budget we had requested for 43 billion according to the needs of the judiciary. Human resource capacity, the number of judges, magistrates and staff who can be able to serve Kenya all over, the infrastructure development and other tools that we require to serve Kenyans. We had requested for 43 billion, but we were able to get 20 billion. Koome augite ati ni undu ukoretwo ugithararia wiathi wa magoti undu umwe na wihokeku wao kuri muingi kuona makoretwo magikomaniria macira. The judiciary continues to face challenges of underfunding. Therefore, there is need for continued engagement with other actors and stakeholders to pursue constitutional and legal amendments to ring-fence the budget of the judiciary. Oho, Koome ni acakaite wagarario wa matua ma magoti ni afitha amwe anene thirikari-ini undu uyu ukioneka kugomera nginyagia thirikari ya kaunti ino ya Naikuru. Also taken notes with concern of the continued disobedience of court orders and denial of adequate resources to the judiciary to be able to undertake our work, and we have plans to continue supporting the independence of the judiciary. No na thengia wa mauritu maya Koome ni eranĩire mwihotoro wao wa kurutithania wira na honge ingi cia thirikari niguo gukinyaniria utungata kuri muingi.
The judiciary will collaborate and work with other arms of government in the spirit of interdependence, reciprocation. However, the other arms of government must also respect the independence of the judiciary. Haya, tukithi na mbere ni ati njorua na muhanyuki wi gatũ na makiria Kelvin Kiptum no rio nyitiriire rekodi ya mahenya mathi ma marathon arakwire kumana na nguraro cia mutwe na makiria kumana na mutino mũru wa barabara uria wahanĩkire tarĩki 11 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa February mwaka wa 2024. Nĩ riboti ĩrekereirio ni muthuthuria kana ni Johansen Nudurna uria ni maabitha munene wa uthuthuria na makiria wa mĩĩrĩ ya andũ arĩa mahurũkĩte na kiuga atĩ kĩu nĩkĩo gĩarĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ gwĩtwo Kelvin Kiptum gũkorwo agĩkua na makiria. Ũkĩrĩ ũguo maya mokĩte rĩrĩ nyabara wake arathikirwo mũthenya wa ira kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda na kũrĩa mathiko marĩa marekinyĩtio nĩ minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Johansen Nudur. Ni riboti ya mwandĩki witũ Mwangi wa Gicohi. So I'm with the postmortem of the body of the late Kelvin Kiptum. Kelvin was a 24-year-old gentleman who it was alleged that he was involved in a fatal motor vehicle accident. Following the allegations, there were so many issues that led us to come here and perform the postmortem to find out what happened. So upon doing the postmortem, the finding was as follows. First of all, what we found that the late Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures. Further to that, there were some fractures on the ribs, both sides. Third rib were fractured. What actually killed the late Kelvin was severe head injuries, which when I look at them, they look more of something which was caused by a motor vehicle accident. We've taken samples for further analysis because the circumstance of the death is still being investigated. So there are some samples which we've taken, which will undergo what is called a full toxicological analysis. So you can see that whether there was anything that could have contributed to is being involved in the motor vehicle accident. What we are doing is to do what is called toxicological analysis, being that this is a person who was driving, then suddenly he got an accident and passed on. So our question is, what could have contributed to this? Was there something in the system which could have contributed to this? That's why we've taken samples for further analysis. Sisi kama familia tumeridhika na the process of postmortem. I have witnessed the whole process. We started at 11 na tumemaliza at 13:40. Then we are waiting for the samples that they have said they will be taken for analysis, and we are okay with the process of postmortem. Paul Rono uria ni mwandiki mukaru na makiria ministry-ini ya urimi guku bururi-ini ni ugite ati riu arimi ni marikitie kwamukira bataraitha ya bei ya thĩ na makiria ikereka-ini ria keri akiuga ati riu thirikari ni nyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra ati arimi ni makorwo magĩbacĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo ni ugite ati thirikari ĩrĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra ati nja ndobori mĩena ĩtiganĩte na makiria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo na njĩra nene ni wagi wa kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, akiuga ati ni megũteithĩrĩria harĩ gũkwamũra na njĩra nene thĩna ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũhiũhĩtie ngwatĩro mĩarie kana icigo-inĩ itiganĩte. Ni riboti ya mwandĩki witũ wa Njirũ wa Maina. So in other words, we are joking. We are not serious. As a country, we are not serious. If we don't fund agriculture, we can as well forget about development. We can forget about cost of reduction of cost of living. We can forget about creating jobs.
We can forget about many. Thutha wa thirikari nene kurugura ikereka ria keri ria uheani wa bataraitha kuri arimi guothe bururi-ini, riu nimerire arimi ati nimegukorwo makinina mathina maria magereire ikereka-ini ria mbere mwaka-ini wa 2023. Ministry ya urimi itongoretio ni mwandiki Mukalu Paul ni yugite ati gukinyiria riu kaunti 40 nicio cikinyeirwo ni bataraitha ino. A good example is a program which we have distributed money 172 million to the benefiting counties, each of the counties, and 142 million are for capacity building. So I'm just putting that, and then 30 million somehow is for real program. Gukiri uguo, Ministry ya urimi yugite ati ni yanjiriirie wenji wa ndobori cia mai makiria icigo-ini iria cigomeirwo ni ukia na ng'aragu niguo gutigirira urimi ni wagacirithio na gikiro kinene. Millions to assist us to have tangible programs on the ground. We will not survive in agriculture without water, without seeds. You know, those are things which matters. Roads in some areas you cannot pass. So instead of you have heard about capacity building, you will see some shaping. So that as a committee also you have tangible programs on the ground. Hindi ya mucemanio uyu, kamiti ya bunge ya gibururi ni ithorimete uria Ministry ya urimi yahuthirire kigena kia mwaka wa 2022 nginya 2023 kuona kuri na magesha ministry-ini ino. Your target for 2022-23 in terms of crop insurance was 200,000 farmers. You only achieved 48,706. Those are the ones that were reached. And the funding, the amount of money that you spent was 129 million. So you are asking for 200. You have reached less than half, and you have used more than half of the money. Uthunduri na uthii wa na mbere wa matura ni mamwe ma maundu maria matheremete na gikiro kinene sekta-ini ya urimi. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Wanjiru wa Maina, na tutirihe na riboti ya mundu gwitwo ti wa irimo wa Kimani guku mugururio wa njohi na makiria kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria wonekanite kunyitithio thing'a ugithinu na mbere. Afitha umwe wa borithi ni ararekirie gwikio ngono na makiria gukirikana ati ni akoretwo agitabania njama ya kwendia njohi ngananie gwata gukorwo aginyabarithia na gutwarithia na mbere kirabu giake kiria kiri mwena ucio atari na marua. Kuringana na kamanda wa borithi gicigo-ini kiu ni ugite ati maya mokite riri mugururio wa kuhitana na njohi ngananie na uria woragire andu makiria ya 17 kaunti-ini ya Kirinyaga wonekanite kunyitithio thing'a na makiria. Riri gavana wa kaunti yo Ann Mubi wa Iguru arutite riathani ria kuga ati irabu ciothe ihingo nginyanagia mugururio yohurikie gutabanio. Riu kamanda wa borithi yugite ati riu afitha uyu ni atanyitwo gutacukirio makinya maruru ma kiwatho maya magiukarire munini wa president Rigathi wa Gachagua augite ati ndarekana ni guthi na mbere na kwinyitia muthiori hari gutigirira ati bara ya njohi ngananie na to kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ni gitaro-ini kia Mount Kenya gwata bururi mugima ni akorwo kihurano nayo na njira iria yagereire. Wa irimo wa Kimani ni aratariria umuthi tuyabethare nitweka crackdown ya mbathi ni wa Kirinyaga turambiririe exercise no twambirie exercise o Jumamosi na niturera ekari monde ma Kirinyaga mundu ena mbanda kabingure mba kanda kura kiendia njobi o nginyira muthenya uria ngabana akuga mba ibingurwe na exercise ya vetting ni rathi na mbere turambiririe ira kiroko na nituroria mundu unde na mbathi ni wa Kirinyaga ndakabingure mba yake no ekare within mba yo nigetha andu aria mareka inspection kana andu aria mareka vetting mabote wika vetting ya mba yaku na wone ya vetukana yo ngabana akabia na kiria akabia na rutha rwa mba ibingurwe. Kwa mundu unde na mba ndakabingure mba yake na nywe mubana ta community mungio na mba irabingurwa ningumutigira namba ndira ya county mukandika SMS kana ukabura na mbe gutikindu iraribwa nigetha na tukabota ku intervene immediately. Thank you. Hii klabu tumetembelea hapa inaitwa Exciting Palace. Tumeambiwa ni ofisa wa polisi. Na hivi tunaongea sasa maofisa wetu wa polisi wako ndani wanachukua ile pombe. Yeye mwenyewe amekamatwa na tutahakikisha kwamba atapelekwa mahali ambapo inahitajika. Tuko kwa operation ya mabaa bado. Si mnajua mabaa zote zimefungwa Kirinyaga kwa sababu ya ile pombe ambayo iliua watu. Bado tunasema mabaa bado zinaendelea zibaki kufungwa. Na tunasema tunazunguka kuhakikisha kwamba baa zimefungwa na yeyote ambaye atapatikana anauza hata kama ni nani, awe ni askari, awe ni mfanyakazi wa nani,
hiyo tunakamata na tunapeleka kotini. Serikali ya county government ya Kirinyaga tukiwa pamoja bado wameanza mikakati ya kukagua applications na kuverify na kulicense wale ambao hawana hatia na wale ambao wataonekana biashara ni halali wanaendesha vizuri, hawa hawataumia. Lakini kwa saa hii mpaka hiyo wakati ifike, tunasema hakuna yoyote yule ambaye ana ruhusa ya kuuza pombe, hakuna. Na tunazunguka, leo tumekuwa Mwea West, tumekuwa Mwea East, sasa tuko hapa Kirinyaga, hapa ni Kirinyaga East. Thaa ici uguo ni thaa imwe kahitukia ndagika 20 na riu hatakiri nganja iriho ngatho cia mwanya ni andikitwo mohoro na aria ngwiraga makoragwo mambikite hema kaunti ciothe 47 gutigirira ati ni magurehera mohoro mathuthuria na makuhokeka na hatakiri nganja iriho no ithu acio no turatamba riu ni mahinda ma gukorwo tukienjera na njira nene gwa kahinda ka ndagika cigana na mohoro maria mamurikitwo ngatheti-ini citũ cia muthenya wa umuthi turi na ngatheti ya The Daily Nation roho na ngatheti ya The Standard. Wa mbere kana tukembiria na ngatheti ino ya Daily Nation exposed 149 MPs who failed Kenyans when a crucial vote on bill imposing housing levy that has generated huge public interest came up in the House on Tuesday evening. 149 MPs despite their previous public show of approval or disapproval were not again. Ni horo wigie abunge na makiria kuma miaho itigani muthenya wa ira na makiria mwaho wa Kenya Kwanza marakorirwo makihitukia ikereka ria kindu gigwitwo nyumba kana waki wa nyumba cia raithi horo ria rahanikire muthenya wa ira muthenya wa umuthi ikereka kana ikereka ria gatatu rigitanyo gutafanio. Ngatheti yo ni hataririo horo wigie mundu ugwitwo Kelvin Kiptum riboti ria ndaguthomera ya mundu gwitwo Mwangi wa Gicohi-ini ria yonanitie ati ganete ya kuriha mathire maria monekanite ukorwo mari kihinga kinene na makiria guku bururi-ini. Ngatheti ni ya The Standard exposed 883 million scam in universities. Parliament is investigating how higher education placement agencies KUSPs disbursed 883 million to finance students who had already graduated from the private university. Ni ripoti irathi na mbere na guthuthurio Raila succession titans lines up and on who to take the mantle. Gukiri uguo tukwambiriria na ngatheti o ino ya The Standard tukorwo tukimurika na njira nene uhoro wigie kana tukorwo tukimurika na njira nene uhoro wigie thire wa bururi wa Kenya na ni ati kwajiriria gwa kahinda karaihu bururi wa Kenya ni ukoretwo ukigomirwo ni thire munene muno no ria nekanite gukuru uri kihinga kinene. No riu ripoti ni rakorirwo ikiumbuka muthenya wa ira ni President William Ruto munini wa Rigathi wa Gachagua gwata minister kana gwata mundu gwitwo kana minister wa kigina guku bururi-ini uko makirekereria ripoti na kuga ati riu ni megetete wega na gutigirira ati ni mambia kuriha mathire na njira iria yagiriire. Ukiri uguo ni kwerikanite ati gicunji kinene kia mbeca iria irarogotagwo guku bururi-ini irathi ya kuriha mathire ari hamwe na gicunji kia 90.8 kia mbeca iria irarogotagwo guku bururi-ini igithie guthie kuriha mathire. Gukiri uguo kana kuringana na mundu uikaine ta President William Ruto ni ugite ati mathire maya nimo marahotometie uthii wa na mbere maburu ana kaunti-ini itiganite maya magiuka riria na magavana marakoretwo maikiria President Ruto ritana aria kumwira etikire kurekereria muigana wa ciringi bilioni 450 na makiria kigomano-ini kiria marari kuria mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru. Gukiri uguo riu Kenya ni mwiritwo riu maundu ni meguthie magirite kuona ati thire wa Eurobond Kenya has kana thire wa Eurobond onekanite riu kwambia kurihwo na gicunji kinene. Page ya 6 ni tariria Eurobond buyback deals complete. President says Kenya has avoided
defloating of the foreign debt repayment after complete of Eurobond payback. Ukiriugo president ni ugite ati athire wa Eurobond no ria watanyito gukorwo ugika kindu gigwitwo kumachua mierine irikane tatu yukite riu nonekanete gukorwo ukiambiriria kurihwo na ni undu gutithiriria buri wa Kenya na njira nene maya mokite riri dollar yonekanete riu gukorwo ikiambikwo kana dollar yonekanete riu gukorwo ikihorera guku burine na riu shiringi ya Kenya igakioneka gukorwo ikinyitite thinga wega ni horo gukorwo gitariria na njira dikadikiru no hari horo muhiu uria wambikitwo page-ini ya mugwanja na page-ini ya kanana ya gatheti ya The Standard. Empty talks as 149 Doge crucial vote in the housing bill. Gushuge muheraru ino ni gatheti ya The Daily Nation. Igana kana abunge igana rimwe ria 49 muthenya wa ira matina kurwo magikinya hari gukorwo magithura kana gwikiria kura dereti ya waki wa nyumba cia raithi na makiriria yonekanete gukorwo irikie muti gukiri uguo. Gatheti ino ni yugite ati abunge amarakorirwo makiregana na uhoro uyu gukirikana ati ni mathite rukana undu uyu wonekanete gukorwo ukihiuhia ngwatiro na makiria na njira nene maya mokite riri bunge rakorirwo gicokereria ukiri uguo abunge kuma mwaho wa Kenya Kwanza ni marakorirwo makihitukia dereti ino ikerekaini ria kere na riu abunge makiria ya 50 kuma mwaho wa Azimio la Umoja marakorirwo makiumaja ya nyumba ino ya Ishiro. Ukiri uguo ni report ni yubukite ati kana mundu gwito Anthony Kimani wa Icung'wa no na mutongoria wa rigi akiuga ati and I quote, I want to see which MP is going to oppose this bill. I want to see which MP is going to deny his electorate an opportunity to get a job. Niwega umenye ati dereti ya waki wa nyumba cia bei ya thi ni dereti yonekanete gukorwo ikihiuhia ngwatiro guku buruni na makiria ene na maundu meri gukirikana ati nirakorwo ikimbura mieke ya mawira guku buruni no na gukiri uguo kwirikanite ati gicunji kia 1.5 kia andu aria mandikitwo mawira nio marikoragwo makirengwo mbeca ici na ni undu wonekanite gukorwo ukirugamio ni igoti na riu nonekanite gukorwo ugithie na mbere muthenya wa umuthi niguo bunge ya giburi gukorwo ikiaririra undu ucio na njira ya muthia na ria gatatu horo cio rucoke gukindirwo ni horo rutwetereire kuona nyumba icirwo maundu maria egutua ni mumegukorwo riu makiandikithio guku bururi-ini gukiri uguo moho wa Azimio la Umoja niguo kiuikaine ta the opposition urakorirwo ukiuma njaya kana njaya cikaro ici na kuria abunge aria na aria moikaine ta abunge akuma moho wa Azimio marareganire na undu uyu gukiri uguo riu ni gukirikane kana ndeto ni ciumbukite ati muthenya wa umuthi niguo riu megukorwo magithikiriria na gukorwo makiarira dereti ino rita ria gatatu na ria muico ririkana maya mokite riri bunge iracokereiria muthenya kana kiumia cigano na hituku na ni thutha wa gukorwo kana ni thutha wa gukorwo mathiite gwa rutha rwa kahinda ni uhoro murikitwo na njira nene ni gatheti ino page ya mugwanja na page ya kanana. Tukiuma ripoti niyo tuthi na mbere ni ati Gakuyu arrested at JKIA question over alleged Keza Sacco land scams. Page ni ya kere ya gatheti ino ya Daily Nation ni taririe uhoro wigie mutungatiri David Kariuki Ngare no ria wikaine ta Gakuyu no ria rakorirwo gikiongono ni maabitha a DCI kana akuma ruhongero wa ugaciro DCI muthenya wa ira na riria arathiete kiharo-ini kia ndege kia JKIA na kuri aratumite kana arakoretwo akituma fare kuma bururi-ini wa Kenya gukirigo kana kuringana na James Gakuyu no ria urakorirwo agikiongono ndagika nyinyi tu mbere ya aigirite ndege yake ni ataririe ati kana maabitha ni mataririe ati marari na kindu gigwitwo kana ni marahetwo rutha wa gurukia mundu gwitwo Gakuyu ngono ukirikana ati Gakuyu ni akorirwo akiura na muigana wa shiringi bilioni 1 cia mbeca iria ciaigithia aria maigithitie na kambuni yake ya Keza Sacco makorirwo magithie na cio riu gukiri uguo ni horo wonekanite ukomithio ni Gakuyu na makiria atongoria nete gukiri akana Gakuyu akiuga ati riu nake ari na wetereri munene na ni akoretwo akinyota kurumia bao-ini makorwo makiaraniria na njira ya imwe kwa imwe na mucirithania uria ukiri na cira uyu gukiri uguo Gakuyu ni akiugite ati undu uyu wothe ni uhoro kana arahurwo kiuteti kuona ati gutiri undu ekite na no njira ya gwetho arethanwo nake kuona ati maabitha ni marai na kahinda kega gakumuikia ngono mbere yake akinyite kindu kana mbere yake gukorwo agikinya kana mbere yake gukorwo agikinyia haria JKIA kuona ati ona kiuma nyumba gwake no magira muikirie ngono kana thiko cigano na hituku ni horo riu utanyitwo guthi na mbere muthenya wa umuthi ni riboti turagithie na mbere na guthuthuria nayo President William Ruto page-ini ya kanana ari na gitumi gia kuruhiana ni thutha wa abunge gukorwo kana abunge kiheri gukorwo makihitukia
nderetio ya watho wa kigina na makiria waki wa nyumba cia bei ya thĩ nĩ ũhoro mũrikĩtwo oro rĩngĩ page-inĩ ya kanana rĩu gũkĩrĩkana atĩ President William Ruto scored another big win yesterday at the National Assembly after Affordable Housing Bill 2023 was passed. Maya mokite rĩrĩ igoti rĩonekanĩte gũkorwo rĩkĩrũgamia na njĩra nene ũhoro ũyũ ũkĩrĩkana atĩ Akenya aingĩ matirĩ maretĩkanĩria na ũndũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ gwagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo public participation kana mũingĩ gũkorwo ũkĩnyita itemi na kũrĩa riboti ĩyo yakorirwo onayo ĩkĩongererwo na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ kana nĩ ĩkĩrĩ riboti ĩrĩa ĩkĩrĩ mbere ya nyũmba ĩno ya Senate na kana nyũmba ĩno ya Parliament na kũrĩa gũkĩrĩkanĩte atĩ nĩ ũhoro gũthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Riboti ĩyo ĩgakĩmũrĩkwo na njĩra ndaya page-inĩ ya kanana. Page-inĩ ya 10 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ yugĩte atĩ Ruto put CSS on notice of a poor performance. President William Ruto nĩ yugĩte atĩ rĩu ndarĩ na kamweke ga kũhuha mũndũ ona o ũmwe, akiuga atĩ rĩu ma-CS kana minister marĩa mategũkorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matigũkorwo na wĩki o tiga gũkorwo makĩrũgamia wĩra. President William Ruto ririkana mwaka-inĩ mũhĩtũku nĩ yaririe na mathogota manene akiuga atĩ nĩ kĩeha kuona atĩ amwe a ma-CS makoretwo makĩruta wĩra ministry-inĩ na matikoretwo makĩmenya nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ministry-inĩ iria mathĩrĩirio. Gũkĩrĩ ũguo President akiuga atĩ ndekũmaiguĩra tha, akiuga atĩ no mũhaka akorwo akĩmarutĩra wĩra na njĩra kana no mũhaka makorwo makĩrutĩra Akenya wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte atĩ matigũcoka kũhũthĩra rĩtwa rĩake gũkũngia wara tabarĩra-inĩ itiganĩte. Ũkũ President akiuga atĩ rĩu marĩ na kĩhoto gĩa kũmũhũrĩra thimũ mahinda o mothe kuona atĩ namba yake ugĩte no ĩrĩa ĩmwe ndarĩ acenjia ona hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire President. Akiuga atĩ marĩ na njĩra ĩmwe ya kwaranĩria nake na koguo no makorwo makĩmũhũrĩra thimũ ihinda o rĩothe gũkorwo makĩaranĩria nake na makĩria kumanagia na ũruti wao wa wĩra. President nĩ ugĩte atĩ ndarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo interest na ũndũ wothe. Wĩra wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya hĩndĩ ĩrĩa President egũikũrũka kwaranĩria na mũingĩ kĩũria kĩnene gĩgũkorwo nĩkĩ ũtwĩkĩire. Nĩ riboti ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene page-inĩ ya 10 na kũrĩa ĩmũrĩkĩtwo na igũrũ rĩgiĩ kana maya magĩũka kumana na mũcemanio ũrĩa ũragĩthiaga na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha arĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Koguo nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene page-inĩ cierĩ kana page-inĩ ya 10 ya riboti ĩno. Page-inĩ ya kanana ya ngathĩti ya The Standard, Raila succession scramble to grab mantle begins in Azimio and ODM. Igũrũ rĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga no rĩu wonekanĩte gũkorwo akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩndũ kĩũĩkaine ta African Union. Rĩu uthimani wa icokano wonekanĩte kĩũria gĩa no ũgũkorwo kĩerera mũgĩturwa kĩu kĩa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga ikĩonekana gũkorwo rĩkĩambatĩra na njĩra nene kuona atĩ angĩkorwo nĩ ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union rĩu Odinga ndegũkorwo na ũndũ ũngĩ o tiga kũrekereria ũteti wa bũrũri wa Kenya. The insiders believe that ODM leader will have a direct hand on whoever succeed him but may choose not to side with any of his allies. Ririkana ni uhoro thiete na mbere na gutumura wari mwari riri maundu ma iguru kana maundu megie no gukorwo kiwerera ma kana no gukorwo kihuria mathenya ma Raila agikigira gĩtĩ-inĩ kĩa African Union. Ni wega wikare ukimenyaga ati Odinga ari na andu kana andu aria matanyitwo ari kana andu aria mari hakuhi nake ni hamwe na mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka mutongoria wa Wiper, mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua mutongoria wa kiama kia NARC, Wycliffe Oparanya governor wa Kakamega, Ali Hassan Joho uria wari governor wa Kuria kaunti ya Mombasa ari hamwe na aruna ake aingĩ aria riu mathiĩte riu na mbere na kũrania nĩkĩ gĩkũrĩa kĩrĩa kĩngĩ na no gũkorwo kĩerera matamu ma wathani. Nĩ riboti ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ ngathĩti ĩno ya kĩndũ kĩũĩkaine ta The Standard. Harĩ na riboti haha ngwenda gũkorwo ngĩgũthomera na ndiramenye mũrĩkĩtwo page-inĩ ĩrĩkũ ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio iria ithiĩte na mbere na kuonekana na makĩria kana ngucanio iria ithiĩte rĩu na mbere na kuonekana ũtongoria-inĩ wa thirikari cia kana thirikari nene na thirikari cia county, kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto erĩga gũkũ mwena wa Mount Kenya
handu ha atongoria gukorwo makitia tabarira cia uthii wa na mbere ni undu wari na thoni muno kuona ati atongoria aingi riu makorirwo makiaria uhoro wigie dashi yao na kuria makorirwo makiuria munini wa president kana makiuria munini wa president etikire kuhorohia bara ici na iria ithiite na mbere na kuonekana ikimurikwo na njira nene hata kiri ngajiri ho ni riboti gukorwo gicokeria na thathauria kwa maundu make uteti riu tukorwo tukiaririria uhoro na njira ndikiru exposed over kana 883 million scam in universities ni uhoro murikitwo ngatheti-ini ya The Standard page ni yakire na niguo uhoro uria tugucokereria naguo kwirikana ati riu gukoretwo na ungumania sekta-ini ya githomo niki kiraria kiria kingi maya magiuka hariri mundu ugwitwo Nancy Gathungura uria ni muthurimi wa mathabu guku bũrũri-inĩ auge athiĩte na mbere na kurekereria riboti ikirikana ati ungumania kana marima ma uici guku bũrũri-inĩ monekanite kwambatira handu ha gukorwo makinyihanyiha ona thengia ya thirikari kuga ati mitaratara yothe ya marihi ma thirikari yago ni gukorwo ikihuthira mutambo mwetha imwe nayo ikahitukia ndagika 35 riu ngicokereria ndacokereria riu nageni yakwa tukorwo tukienjera horo na njira ndikadikiruririkana no ukorwo kiaria na ithu kuria mwena wa Facebook ni @muthingi TV mwena wa YouTube @muthingi TV takiri ngajire ho gitwambe tukirie ni turacokereria nageni yakwa utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu ndiye gutari na mĩmera maandamano marĩa mareho nĩ baba wanyu kawanyu gutiri mũndũ arabu nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia akiendagwo nĩ Ngai ona andũ. I was coming hĩndĩ ĩrĩa ndakamaga. Nyitanagĩra nani MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tũgathoma tũgakena na tũgacanjamũka. Gutiri ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngoi-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e.
goko alitafarira-ini ya mwihang'eri goko kwa Muthingi TV. Uguo ni tutambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tukagĩa gĩikaro, tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo bundi, thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Muthingi TV, na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũ. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi.
waigwa biringi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kagi gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cihanda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩri-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. Aya, ngatho cia mwanya mwiroreri wa Mũthingi TV nĩ twacokeria na atakĩrĩ nganja irĩ ho tũrĩ ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya igagũrĩro rũcinĩ rũrũ na nĩ mũhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ wega no tũtathiĩte haraihu nyamba njĩtĩkĩrie kana njĩtĩkĩrie ngũrũ ngĩtambũra handũ erĩ na atatũ arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa Facebook matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook nĩ akorwo nyandĩkĩra message. Good morning sana mundu gwitwo Dr. Hook gani na mundu ogwitwo ti Favor Kibali, Mase Favor, Eunice Favor na Eunice K Favor. Dacio the ni andu megwitwo favored people. Karibuni sana mundu gwitwo Tabi Blessed, Pretty Esther, Rukwaro ka watu ka mundu gwitwo Nancy, Njoroge mundu gwitwo Nimo wana nyuki mundu gwitwo Nancy ona inyuge kimwera good morning na karibu sana. Mundu gwitwo Peter wa Gacocho Kigumo agakiuga karibu sana onake mundu ogwitwo ti Tabi Blessed good morning. Mundu gwitwo Janice Jogona agakiuga good morning watching from Gikambura. Good morning to you too mundu gwitwo Janice Pasi asante sana good morning to you too. Ni hoko wako ati no urairie thayo wetekera ukinyeria ngeithi cia kwa matura macio mothe na nitwakiarahuka tukorwo tukigagurana guku kwa Mũthingi TV. Dikire wikere guko studio ageni yakwa ni mareketie ukinya guko studio na no hitie muno igeka introduction on their behalf na nikio makire haha magitwire uria metagwo nikimekaga na ningi tuko tukimurika maundu matiganite ari hamwe na mugambo wa mbeũ njĩthĩ ũtongoria-inĩ. Ni riboti ikiretwo ikikirwo na njĩra nene page-inĩ ya kerĩ ya ngathĩti ino ya The Standard ni gukorwo ngimathomera mamenyo uria maundu maeki faritano how 180 million was dispersed to private universities for ex students. No beredaya toberie na a warm welcome. Karibuni sana. Thank you. Good morning to you. Morning. Ni murairie wega. Mwisawa. Toberie haha introduction kigire witagwo uria wikaga tutanaingira ndereti-inĩ itu ya muthenya wa umuthi. Okay, mwiroreri na muthikiriria aha marĩtwa njĩtagwo Muste Nyoto kuma mwena wa Murang'a mũtongoria wa MUCSA Murang'a University and College Students Association. Yes, we are happy to be here. Aya. Tuke haha mundu gwitwo Yvonne ukire uria witagwo na uria wikaga tutanakingira ndereti-inĩ itu ya umuthi. Mwiroreri na muthikiriria wa muthenya wa umuthi ni njĩtagwo Yvonne Nyambura Irungu na gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga na ndĩ mũrutwo wa watho na no nĩ mũnini wa president kũrĩa JKUAT. Good. Haya, topile mundu gwitwo Yvonne wagwitwo horo wa Kĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga thutha ici hakwa gwetwo he maundu matarathi wega ni kĩraria kĩrĩa Kĩrĩnyaga tondu wongereku wa njohi ngananie kũrĩa ira one I think there is a report deck haha ya mundu gwitwo Wairimu wa Kimani ifoti a police officer ni afitha wa borithi no riu ni arakorirwo agĩikio ngona muthenya wa ira akĩendia njohi. Macio nĩ maũndũ ma kũmakania mũno kwanza nyambĩrĩria hau. Yes. No gwĩciria ona ndiũĩ ndingĩmenya tondũ police officers nĩ momagĩrĩrwo nĩ gũkorwo magĩtũgitĩra kũrĩ idea yaitwa njohi. Yes. No rĩngĩ gwĩciria no korwo marakĩhakwo na andũ magakĩrekio andũ magakĩaga kũnyitwo njohi ĩgathiĩ na mbere. No gwĩciria arĩa marakinywo igoti niĩ ndĩ mũrutu wĩra igoti-inĩ rĩmwe rĩa Kĩrĩnyaga nĩ mohagwo arĩa marendia njohi cibango ndĩ mũrutu wĩra harĩa Baricho na nĩ arĩa nyonete marehetwo hau niĩ nĩ nyonaga makĩohwo no rĩngĩ no korwo arĩa matarakĩingĩra nĩ marakĩrekio na magĩcoka kwenderia andũ njohi no nĩ ngũria mbeũ njĩthĩ matige gũkorwo very jobless na very idle
mundu ni atige kunywa njohi ona waga purpose maisha-ini tiga kunywa njohi. Yes. Haya, ona waga purpose maisha-ini tiga kunywa njohi. Mundu witwa Musto, karibu sana riu tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Umuthi twariri horo wigie mugambo wa mbeũ njĩthĩ ũtongoria-inĩ. Wega ni ati wi ũtongoria-inĩ na mundu gwitwo Yvonne akiri ũtongoria-inĩ. Ni hakinyite handu tukaria kana ni tondu ndaragia na mundu irakanjira atiriri tene utongoria wamenyekanaga ni wandu andu agima athuri mena miaka a certain age nio magu ni gutongoria. In fact aranjiraga ati tene mbeũ njĩthĩ ndangionekanire agitwara ngari, tene mbeũ njĩthĩ matingionekanire makimemereki uguo tureka maundu ta macio. Hindi ria tugwita horo wigie utongoria wa mbeũ njĩthĩ na makiria mahinda-ini ta maya in this century niki kiroka meciria-ini maku? Kindu kia mbere ni kuona ayuthi aria maretuma. Yes. Na gutuika ayuthi aria me very ambitious. Ina thiku turi ndungiona okay ikiuga ayuthi ni marageria muno 100% kuruta yani field ĩrĩa ũrona wĩ njega nayo. Yes. They are really trying to do something. Yes. Koguo ayuthi no tuge ni mathiĩte na mbere na gũkĩra harĩ ũruti wao wa wĩra. Yes. Mũndũ gwitwo Yvonne woni waku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩtwo horo wĩgie ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ tũtanaingĩra rĩu into the deeper roots? Ngwĩciria mbeũ njĩthĩ nĩ anogu ni undu urakora tucaguraga atongoria mena miaka 50. Yes. Magathie kuria na matiracugurikana mbeũ njĩthĩ arathi na mbere atia guku ithu ni ithu aciari a rucio andu ni anugu nikiorona andu ni magerete kuingiria siasa-ini makimenye guthiaga atia. Yes. Na hindi ria tugwĩtwo horo rĩu wĩgie siasa ni tukorwo tukimurika maundu matiganite na tukwanjĩrĩrio nawe. Uteti wa bũrũri wa Kenya no onekanĩte rĩu kwambĩrĩria kuoya another twist and turn nĩguo ingĩmĩta na nĩ ũndũ wa kwaga kiugo kĩngĩ na Gĩkũyũ. No kĩtũranie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere na kũingĩra into another revolution ya change ya utongoria, mbeũ njĩthĩ meha marũgamĩire ha, are they part and parcel kana metereire hĩndĩ ĩrĩa gatuĩka tuge nĩ it's become too late nĩ hĩndĩ marokĩra? Gwĩciria nĩ maratake part ona korwo matiratake physically ugakora maita maingĩ mekuria mitandao-inĩ no nĩ gwĩciria nĩ andũ me very concerned na politics ya Kenya irathiĩ na mbere atia. Ngĩciria rĩngĩ o ũrĩa mahinda marathiĩ no korwo rĩu andũ nĩ megũkorwo makĩmenya nginya kũingĩra ground magakĩmenya waingĩra ground wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atia. Yes. Tondu kwĩna siasa ya online na kwĩna siasa ya ground. No kamũira mũndũ aingĩrĩte ground ni homu muno. Yeah. Haya ni gutwira niki gitumite hatuike homu mundu witwa homu studio woni waku ni uriko? Yes. In the last elections of 2022. Correct. Ikiuga ni kwari na youth aingi muno. Actually aria maumaga from campus leadership ni maingiraga muno tu siasa kuu kwa gicagi. Yes. No kuria noga mambie gicagi. Yes. Tondu kuu ndoko mucie. No kuria ukona matina fans enough kana mati menyete ways to maneuver in the field ya siasa. No kwina airetu aingi muno ndamenyaga kana anake ndonaga ni mavayaga kana ona ko ni avairi ndakuingira na kiama kiria kiukitio muno ni andu. Yes. Ni yes no ndagukinya ndagukuhota gukinya hau level ya UDA kana. Yes. Na hau ni hakiuria iri kunikio kiuria gikude kana undu ucio ni gukude kiuria-ini kingi kindu gitagwo mentorship kana ureri wa mbeũ njĩthĩ na makiria hindi no rĩu you are leaders koguo ri the people we look up to ne andu mungiuga they want us this to be our mentor mundu ndenda ariwe akorwo ariwe ekutunyita guoko to mundu wina thina umwire ndenda gwika gakwira tiga gwika ikondo muna turania atiriri ni kuri na andu meyumiritie makauga ati we are ready to support the youth kumanyitiriria kana kumanyita makienda gutuika atongoria. Yes, the mentorship in general. Here's an example na gwitũ Mũrang'a. Ikiuga niĩ ta ndĩ mũtongoria wa student. Yes. Rĩrĩa ndatuĩkire gũkorwo nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩu na tũgĩkinya nginya tũgĩka launching ya our association nĩ ndonire so many leaders. Yes. Okay, ikiuga kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno nĩ kwamba gwĩtĩkio. The fact that mũtongoria nĩ agũgwĩtĩkia. Yes. It gives you a lot of courage and wonaga
ona rucio ru no uhote gukinya hau ucio kinyite kindu kia bata muno ni kwamba gwitikio ni atongoria acio mentor andu aingi meho aingi muno ku mentor and andu aingi muno ungi look up to but first and foremost ni mutongoria ucio ambe agwitikie agwitikia ni agukuonia njira ciothe cia gutega ohoro cio wigie mentorship still on that jioni waku ni uriku mundu gutwa Ivon gwetekania no ro mustoga tondu ona ithuirira twambagia kiama kia Kirinyaga Student Association ni ndonire atongoria ingi moka gutu support kwari na speaker wa thaisi wa county assembly kwina majority leader ni andu meyumiririe muno nginya magesta support magituhe nginya funds ndira twendaga gwika nginya events kogo gwiciria uria aruga maita maingi thina ukoragwo kwendia kulio wakora ringi uri urundu uramwira ri ni undu ungiteithia andu ni undu ungikoro ringi ona uralign na political interest koguo gwiciria macio ni maundu maria manditamainaga tondu ngimumirira uguo mwira atiri ni urenda gwika undu muna na ni undu twali uhoro wa ma ni horu nani gukuri he kindu koigo na nguhope ni muramenta andu na nyu because in your position you're supposed to mentor people turani atiriri he kindu utiri uhoro wigi online campaign na ground tatu he difference ya maundu macio meri no koro no ndimike na ringi kuge for example Joy Kwatria ndarungamaga ni ukoraga andu rimwe ni mokerire kiroko tene wakora haria majia kuga kana ukoro thi wakuano gwiciona wa mustonio ni ukoraga kiroko gakora mundu ni akurumire ukora kara muno ukora mundu ni okerire na kwiro hana undu muna nginya rimwe andu ni maaffiliataga success yaku na gukorwo wikite maundu mangi it's very difficult no gwiciria online very different na ground tondu wathi kuria ground andu aria marakuhe kura wamwariria wendie manifesto muhecera umwire undu uria urenda kumwikira ni ukuhe kura wonderful haya riu renda tuigirire uhoro-ini wigie nginya uteti wa bururi wa Kenya tondu ukihura uteti wa thukuru no kuga ati no rikinya handu hure uteti wa bururi wa Kenya mbeu njithi 2022 ni andu amwe aria mahitwo the highest promises in this regime by this regime makirwo ati ni megwetherwo mawira utekuriganirwo ati gicunji kia 65 kia akenya aria mari guku bururi ni andu tungiuga ni mbeu njithi hindi iria togweta horo wigi mbeu njithi na the current regime no ria maundu makoretwo magithii na mbere almost twambie nawe niki kiroka meciria-ini maku mbeu njithi ni mahingicirwo are we on the right track kana no gwa kahinda maundu ni mekwagira what do you think Igiuga there were a lot of promises shariho na neta dikwenda kuhana kai ndirahura thirikari na dikwenda kuonekana kai okay let me say that we are very optimistic we are still not yet there na niturahope nitugukorwo tondu okay actually mawira ni maheanirwo mawira ni maheanirwo tene muno na aria mandikitwo tia youth ingi so it was ni mari maheni wende kuga mari maheni no president aragira mawira almost president ni mawira akini mawira 2500 for nurses tanike tuwe mudogo to phone ati mari maheni gwiciria guceceka no gwa kahinda no korwo maundu ni mekwagira ndemugu ni mekwagira no korwo ni mekwagira optimistic kitweciria tuge ni mekwagira tondu ndiraiguire affordable housing yoka aria meguthi gwaka nyumba icio ni mbeu njithi to riu kana engineers maitu maria mara graduate ro ni mekuheo wira no reke to expect uguo na kituge ngweciria ndiwe no korwo we ni mekwagira tuikare o hau tuikare mundu gwitwa mustoro gutina mwihoko thutha ucio kuona ati andu ingi aria magurirwo andu ingi kurigana nake ni ugite ati andu ingi mari mbeu njithi ni mahuthikire no tuge ni kuhuthirwo mahuthirirwo kana tungiuga atia ingiuga atiriri we are very optimistic I cannot be a sadist juge ni ndenda thirikari we no kondia mithurire kana nda mithurire I am not a sadist I cannot wish for the government to fail I am very optimistic that nemakona mawira talk of kindu agweta kindu gigwitwo affordable housing billion muthenya umuthe niguo irathi through the third hearing muthenya umuthe na riu yahituka ni kuga ati andu aria othe mari
au tutiaragia muno ndore the mandikito mairenge go gicunji kia imwe guturuma ithano kia mishara yo mweri muhituku ni murahoneire no riu kumanagia na hau undu ucio rugutuo watho twanjiri uhoro igi kindu gigwitwo affordable housing kuringana na mundu gwitwo Ivo ni uga ni go create kindu gigwitwo job opportunities turani atiriri is affordable housing kiuria kia mbere is it a good initiative for the country kana ni initiative joru number 2 ni njaga kuringana nawe kana ni timing irarihirwo haria hatagirire affordable housing has been there. Yes. It is a good one. No riu ri ni matige gutinia andu mbeca. Igiuga it was there. Andu ni mandikitwo mawira already. Yes. If it can continue iko sawa. No riu andu mekurihwo na ki andu maga kutinio mbeca. Thirikari iri ingi arihoya marihaga na ki. Ndukariganirwo bururi ni wariha no urathi urihite thire. Na no turoya ingi. Ai komi wathikirie president munenya wa ira thirikari wa kimurike no ngire sambu. No ngire ndaki ko yito hingisha is the head of state. But ni kogo no yes. Ona mbeca cigitinagio ri. Cigihuthika uria kwagirire. Yes. It is for the good of this country. Correct. Na hau ni tukucoka turania atiriri kuringana nawe wina trust na ati nyumba ici ni gakorwo icia mama mboga na ndo boda boda. Haya. Ndio tu Ivo ndio uone waku ni kuigurura iki kindu gitwa affordable housing. Gwiciria affordable housing as it is, it's a good initiative. No riu kiuria kia mbere ni riri riu tondu andu ni megwitinio mbeca riu andu megagwitinio mbeca nginyari ni ringi no ko ciarika tax ni gakiherio kana ki. I think kwina a lot of questions around it. Na the fact pia riu icio nyumba ciarikia gwako ri mundu akingisi access atia riu ciarikia gwako ni tuguka kuheo buri kana tukwiro mundu uria wothe ararutire ni kugurwo ningira no ithu turarutire mbeca ni maundu mataramenyekana biu. Gwiciria if there is maybe they should give us a clear view of how it is going to play out. No koro riu ni undu na ithuĩ ta mbeũ njithi tukihota gwĩtĩkaniria naguo. Now that leads me to kundu gigwitwo public participation. Hĩndĩ tũgũtohoro igi public participation such initiative ni cikona kana ni ikoragwo inyitirwo ni kindu gigwitwo public participation. Ndiũ kana we haria uratongoria thaa ici uri ta muri ta tongoria mbeũ njithi mathukuru-ini ku ni institution imwe thirikari yago ni kuigitabania public participation. Ndiũ kana muri mona undu tocio kihanika kana mugetwo forums ni tobi na mundu gwitwo Ivo. Niĩ ndirĩ ndona no korwo wa musto nariona niĩ ndirĩ ndona no korwo mari moka rĩa ndĩtarĩ ho no korwo mari moka ndirĩ ndaigua ndĩmĩonagira TV ni na rĩrĩa andũ mara discuss na online rĩrĩa andũ marahũrana ndirĩ ndona public participation like initiative yumĩte kwĩ government yenyewe. Muna wako musto ndiĩ kana wona ũhoro wĩgiĩ public participation especially mathukuru-inĩ. I have never seen it. Na tukiuga danger cia kwaga undu tocio niki tondu no mwaka hakona repercussions ya lack of such. Ikiuga public participation ni kindu very important gibatie gwikwo tondu na riria BBI yarehagwo ri yariho ri public participation was done. Hena andu maagrire he andu maugire ti njega ni undu wa this and this and this. It is hena bata muno undu tocio kureherwo kuri muingi ona niguo mamenye wega na mameyete. Very true. Na riu tugire horo igi kindu gigwitwo funding model ya githomo kia universities na kiria kirokire the new mode of funding. Tui mweri wa February hari na aciari maraikiririe ciana last semester na riu semester ino irakiambiriria December kurikana na uhoti wa muciari no riu thuthuria no wonanitie ati gicunji kinene kia Akenya na makiria students amwe ao matire marahota kuingira high school na angĩ matire marahota kuingira secondary school ni undu wa wagi wa mbeca. Almost twajie nawe niki kiraria kiria kingi especially hakinya ni marihi ma university na no ukorwo gitutariria the difference ya funding model ya tene na iria ikuona ici. Okay. Kiria kingi thaa ici ngiuga cost of living ni gitiguru muno. Maisha ni marituhite. Ukona muciari akauga na hena siblings angĩ me rungu waku. Ukona muciari ara prefer kuthomithia uyu ungi high school akauga we university ni uguthie kate. At least ni ureketie form 4. Correct. Yes, ikiwa cost of living na kwa aciari amwe machuzaga kwa guthomithia ciana ciao. Yes. Haya, mundu gwitwo Ivo ndio woni waku ni ruko. Gwiciria ori uga maisha ni maritu haria mari.
ona hau kabere nginya kamwiria funding model irehetwo ni hakinyaga handu ndiciuga ona nyu mwitukeire wakinya handu muciari akamba agakurekia agakorwo ringi ndena uhoti wa gukunyitirira nwe wetagwo kurira urehetwo Nairobi nita ura wina maisha maku yani nita wina nyumba yaku tondu urakora no nginya urihirwo nyumba no nginya urie koguo akora ni burden riu that wa introduce the new funding model riu burden yo ikongerereka ugakora muciari ndarahota akinya handu akera mwana we difa tugitagia mbeca ri ndugaco no ri urakora ringi aria maingi madifa maticokaga tondu maria nie maingi njui wakora adifa ni akudifa kuga dadifa semester no kamuria hindi gitone tutekaga initiative ginya kurorera arutwo tukamuria ni uradifa ire semester no kurathiri atia ugakora rugaca ni ndonire wira ngiona handu aguka guteceka ri kijerie mbeca. Haya, on the same note ni ndenda mututaririe tondu na njira nene uhoro wigi the new funding model na the difference tondu kurakirikana kuri ona mathina nginya na ruhonge-ini rwa HELB na HELB ni mbeca iria ikihagwo arutwo turi uhoro wigi the funding model na what does it comprise of niki kiho kieru na niki kiracungiria yonekane tari a bit difficult gukira the previous. I think HELB ya bere yari open to everyone. Yari we warikia cukuru ithuĩ nĩ twamenyaga ko mbeca thirikari irakuhe. Yani kiu kiari kindu kia bere warikia form 4 amenya ni urathi campus no amenya go kindu gietagwo HELB. Koguo yari open to everyone. Itiari no tutukania ati kana kwena rich kwena poor itiari na matter of classes. Riu the new funding model irokire na matter of classes. Riu gakora kwena percentage fulani government ugete we ikorwo wikirathi gikiri ukuheo mbeca ici. Riu no kiuria kinene kiroka ni riri government ikumenya atia wikirathi kiriko tondu ni gukorora nyone wikirite oguo ri tondu to muthi no njuge njikire mukanje mugwiciria ndina mbeca no kuona ungiringi no kwekirite no mona ni we na mbeca riu government ikumenya atia riu ngwiciria icio nicio cioiria iria ithiururukiirie new funding model make it look very difficult. Haya, on the same note tukeragia uhoro wa the new funding model tukihaye mundu gwitwa most utwiria atiriri effects ya undu ucio gukorwo iriho kuona ati aikore undu uyu ni roka na tuge class na ni undu gucungiria mbeu jithi aige maremo ne kuingira in campuses kana I don't know what you think. Yes, ni gukorwo na education for the rich. Ugakora aria mehotete aria mehotete aciari aria mena uhoti wa kurihira ciana ciao fees nio makumarihira tondu HELB no ri no yage ukinyira andu othe no ukorwo we very poor no ukorwo utari no hoti uciari waku kana we mwenyewe nduri no hoti no na HELB ndi gukinyira ona uguo irathi into classes igiuga githomo ni kindu very basic igiuga oria ke in the national government I wish ni tweke kindu ni very affordable tondu ona githomo nikio gituigana na ina wena degree yaku wetha we mutongu kana nduri mutongu muni muiganaine muri othe you are in the same level igiuga I don't know what should be done niguo mahote kumenya you are very needy niguo mahote gukune help. Alright, na riho gucie nikio tugukiuga uhoro wi kindu gigwitwo public participation tondu guciria ni uhoro ngiamurikirwo na njira nene. Now that drives us kiuria-ini kiu kingi the new model ya githomo CBC do you want to ni uriku mundu gwitwo Yvonne idia togwitwo uhoro wi CBC kuna it's now a new curriculum ona thegia ciaria mukuga ati it's good agimakiuga ni njega but it is expensive agimakiuga kaba 844 hidiria wakoro kigwe uhoro wi the new education formula CBC woni waku ni uriku na ni rateithia ciana gwiciria ndi on a balance to actually ndi na my younger sister kareka CBC na niwe the first cohort wa CBC gwiciria ni ratuma ciari maikare matukanirwo tondu kindu kia mbere rire urakora ni arikia ukamba kwiuria marathie ku marikia ukeuria marathie ku this me grade agas juire to 8 riu rira turoria arikia iyo 6 whatever 266 eguthie ku riu turaikara yani twi very confused tute prepared tetatenerera wamenyaga mundu arikia 8 arathie form 1
no gwiciria nä rateithia aciari Yes. tondu kana nginya ciana cienyewe nä å rakora ciana nä irahota kå menya maå ndå marä a maingä niä itamenyaga nä å gå kora ta rä u my sister nä kå hota nä oä gå tuma maburana nä oä gwä ka madrawing na niä ndiå na ndirä idea na ona korwo nä maå ndå ndä ngĩendire kå menya na no korwo nä maå ndå thaa ici tondå gwiciria nä monaga internet ta thaa ici story cia embroidery ni indo thaa ici ci very expensive koguo no na akimenya gwika maundu ta macio ni maundu mega no at the same time tutiramenya tweterere tuone no korwo maundu ni meguka mega woni wakuwa JSS Well, CBC is a very good model. Yes. Confusion iyo iri hori andu magikario the na mero umaha urathi haha nä gå korwo gäteithia muno andå na nyingä ona aciari rä nä mara participate in githomo kia mwana tene nona nä å kuona mwarimå angä akå nä ire assignment nä mwana wiki ũreka assignment no thaa ici rä wera ũtume rĩ ona mũciari waku nĩ agũkorwo nĩ hatumagwo it is in full participation mwana ndararekererio na mwarimũ ndararekererio wĩra wothe ingiuga andå aciari mangĩikario thĩ merwo haha na haha gũthiĩ wauma grade wauma junior ũgũthiĩ haha na haha it will be a good one another thing mwana arathoma kĩrĩa arenda kĩrĩa arona nĩ arahota tondũ most of the time nĩ tũwastaga mũno time na sciences angĩkorwo ndũraigua science rĩ na no ũhote gwĩka home science wega rĩ practice on what you're best in nĩ gũsavĩra andũ time nĩ gũsavĩra nginya nĩ ũkũmenya kĩrĩa una in life nĩ ũkamenya kĩrĩa ũrenda gũtuĩka wow despite koguo nĩ kuga despite of ũritũ ũrĩa wĩho na the JSS it has some positivity thĩinĩ wayo gũtirĩ ũndũ ũrĩ wakorwo wĩ mũhũthũ it is a new thing watu watazoea itakuwa sawa. Andũ no mekũmenyera. Ngoka mũrori waku no agĩthiĩ na mbere na kũnyita maũndũ matiganĩte tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũgambo wa mbeũ njĩthĩ ũtongoria-inĩ. Ngĩtũrania atĩrĩrĩ wa Musto, ũtiganu wa gũtongoria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathukuru-inĩ na ũtongoria wa siasa rĩu ici cia nja. Ũtiganu ũcio ũkoragwo arĩ kĩ? Ingiuga hatirĩ na difference nene mũno. Todo andũ aya no yo could deal now. Yes. They are from the same parents. Arĩa me in national politics. Na rĩu ũra deal na ciana cia arĩa me in national politics. Yes. Hatirĩ na ũtiganu mũnene mũno. Kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ndũkũhũthĩra a lot of funds. Na ndũrĩ na maheni maingĩ mũno. Makũhendi andũ. Wambere nĩ wetĩkĩra nĩ mũhenanagia. Gwĩtwo Yvonne twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ kana ũtiganu wa kĩndũ gĩgwĩtwo student leadership na student leadership ya arutwo na rĩu ũtongoria ũyũ ũngĩ wa gũkũ nja tondũ rĩu nĩ mwakiuga atĩ mũndũ akĩrĩkia gũtongoria mbeũ njĩthĩ nĩ ageragia gũkorwo rĩu akĩingĩra ũteti na nĩ tuonete atongoria matiganĩte. Yes. Ngwĩciria hatirĩ ũtiganu tondũ maũndũ no marĩ amwe mathĩna marĩa ũkũhĩtũkĩra hau no mũkahĩtũkĩra nginya nja. Wĩ ta mũtongoria wa mũtumia mbarĩ ĩrĩa ũkũhũrwo hau no ũkũhũrwo gũkũ nja koguo nĩ the same. Ngwĩciria the only difference nĩ in terms of capital investment tondũ nĩ ũkora harĩa campus rĩngĩ ndũhũthĩra mbeca nyingĩ gũkanjĩre comrades makwa tũthiĩ tũcemanie harĩa tũkanyua gacai tũkĩarangagia na nĩ mekũhe kura no nĩ andũ a gĩcagi ndathiĩ kũmera tũkanyua cai mekũnjĩra nĩ ngũruga gwakwa ndiũkani marenda mbeca. Hau nĩho rĩu kĩũria kĩrĩa kĩngĩtwo kũingĩra ũhoro wĩgiĩ government support. For example no atwĩre ũhoro wĩgiĩ kana ũkoragwo Mũrang'a na kũrĩa Kĩrĩnyaga tũtanaikũrũka kũrĩ ũtongoria wa county itiganĩte tondũ I'm pretty sure county nĩ kinyaga handũ ika-absorb mbeũ njĩthĩ aya nĩguo magathiĩ na mbere na kũruta wĩra no thirikari nene nĩ kĩreka makinya marĩkũ the national government ĩraplay? Ndingĩmenya ũhoro wa national government kũingĩra matũũra-inĩ maita maingĩ tondũ nĩ ũkoraga maita maingĩ usually don't have that contact yani contact maita maingĩ ũkoraga ĩra devolve
we county government koguo rĩu ũgakora rĩngĩ maũndũ marĩa rĩu county government rĩu nĩmo maratu affect ithuĩ tũ andũ ma macinani rĩu ndũngiuga atĩ national nĩ ĩrakinya tondũ ũgĩkiuga mũndũ ta president Ruto nĩ agĩgĩũkaga maita maingĩ ũgĩcagi kana miradi no tugire miradi teno ya kazi kwa vijana nĩyo rĩngĩ ũrakora nĩ ĩratu affect ta youth no maita maingĩ contact itũ ikoragwo kwĩ devolution like that devolved government almost one waku nĩ kũigũrũ rĩgiĩ ũtongoria wĩna makĩria from the county level nĩ mũgĩgaga any support as student leaders na kana county level ikiuga ta gwitũ Murang'a there is a lot of nĩ ũheagwo a lot of support correct ni county yes ikiuga ona waziri arĩa mandĩkĩtwo we have Gashusha Manoa arĩa mandĩkĩtwo in the county they have really supported us as an association yes ikiuga it is they are trying their best yes all right hari na mbeca ikoragwo ikiheanwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ ndikana nĩ mũrĩ ũhoro wa cicitagwo youth fund ndikana nĩ mũrĩ mwageria mbeca icio kwĩrĩkanaga atĩ nĩ cia mbeũ njĩthĩ na nĩ cia gwĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuona atĩ ona inyuĩ mũrĩ ta comrades nĩ mũrĩ na mabata manyu na nĩ mũrĩ na maũndũ mũkoragwo mũkĩrĩrĩria gũkinyanĩria na nĩkĩo wĩigua ndamũria ũhoro wĩgiĩ ũteithio ũrĩa mũramũkĩra kuma kũrĩ national kana county government youth fund tobi nayo rĩngĩ mũndũ gwĩtwo most ndikana nĩ mũrĩ mwĩgua ũhoro wa mbeca ici kana nĩ mũrĩ mwerirwo ũhoro wacio mũgathiĩ gũcigĩra kana mũtiona mũtuĩka nĩ ikoragwo kuo nĩ ikoragwo kuo no tũtirĩ twageria kwa attempt gũcigĩra maybe we can try this year no koguo no mũndũ gwĩtwo Yvonne Ndimoni waku nĩ wĩkũigũra rĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo youth fund once again na makĩria mbeca iria iheanagwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ for me mũcira ndĩrĩ ndaciigua no rĩu ĩyo gũtake initiative ya kũthiĩ kũmenya mũndũ agĩcigĩraga atĩa ndĩrĩ ndatake no korwo ũrĩa mahinda marathiĩ mũndũ nĩ agũthiĩ akĩmenyaga ciaca ithiaga atĩa na rĩngĩ tũmenye mũndũ angĩciona atĩa na tũkĩhote kinya gũtara mbeũ njĩthĩ acio angĩ tũmere mũndũ oyaga ekaga ũũ agacigĩra haya hau nĩho tũkĩingĩra ũndũ wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo exposure yanyu na openness ya exposure yanyu na thirikari nĩkĩo mũthuri ngĩmũria kana nĩ gũkorwo na forums cianyu na thirikari tondũ initially mbeca ici ciĩkuo na mbeũ njĩthĩ mangĩnyitana marĩ andũ 5 kana 10 harĩ na mũndũ twarĩ nake hana nĩ akorirwo agĩtũtarĩria mbeũ njĩthĩ mangĩnyitana andũ 5 kana 10 you are liable for a loan ya ona ciringi 100,000 na mwambĩrĩrie project you only need to register no rĩu ũgakora atĩ aingĩ matimenyaga ũndũ ũyũ kuona atĩ there is no that exposure ĩrĩa yagwo nĩ gũkorwo ĩkĩhenio tondũ andũ magwo nĩ gũka maybe mathukuru-inĩ makanĩrĩria tondũ this falls under the Ministry of Sports na mbeũ njĩthĩ gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ona aya kana andũ arĩa makoragwo magĩtabania maũndũ maya nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuona atĩ mbeca ici ikoragwo ineanĩtwo cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ituri-inĩ itiganĩte nĩguo makorwo magĩkĩamũkĩra ũteithio rĩu nĩ tũkorwo tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ ũtongoria ũyũ wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mathukuru-inĩ of course gũtiagaga challenges rĩrĩa tondũ some of the major challenges iria tũngiuga nĩcio mũgeragĩra mwĩta student leaders na tũtikoria ũhoro wa mĩgomo ĩyo tigana nayo rĩu ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mĩgomo kana sorry na mathĩna marĩa mũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa mũratungata those leaders there those students there sorry kĩndũ kĩa mbere nĩ ona ũgĩtungata arutwo rĩ mũrutwo ũcio nĩguo agĩkuona wĩ ta mũtongoria ina a lot of faith in you na nĩ agwĩtĩkĩtie mũno ara expect akũrio ũndũ nĩ ũkorwo na an answer nĩ ũkorwo na solution koguo rĩmwe nĩ ũkuona mũndũ nĩ akwĩra nĩ ndina mbeca ndĩrabatara gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na kwaria ma onawe we nĩwe wĩhoru makĩria gũkĩra harĩa arĩ akona ha TV nĩ ũkĩaria ara expect maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ we nĩ ara expect tokorwo nĩ ũthire warĩhwo show yani it is a lot of ndiũĩ mũndũ eciragia atĩa kana no ũtorĩa ũkũrora mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ njũĩ nĩ akũne wĩra kana ena answers to my questions that is one thing ũndũ ũngĩ nĩ ũkuona there's kwĩna difficulty in balancing kwĩna your political life na kwĩna your personal life
ukona una in your personal space kwe mukona he handu guthie kana I don't know ndi ngitariria atia but gucio na ivoni ako ni anyita ure ndirauga but there is a lot of when it away a public figure yani you cannot run your life privately he handu guthie in public andu marako expect uhane na you are even in your private business ona ndramenya kana kwena mundu urakurora kana ki so kidogo ingira siasa-ini iyo ni wonaga private life yaku ni tayora yes haya to di mundu gwitwo Yvonne wani waku ni riku iguru rigie some of the challenges iria andu mageragira. I think the main challenge ni iragereire maita maingi ni balancing between your political life na your personal life. Tondu koraga maita maingi ringi uramenyerete we guthiaga na maisha maku uria kwenda wendo muthi nduguikara nyumba gutinda nja wendo muthi gutinda nyumba nduma no riu ugakora riu kwina andu me concerned urumire njora thiku murari nao murekaga atia riu ugakora yani maita maingi ni urang'ang'ana gu keep your figure tondu kwina reputation kuno ri andu marakuona andu maruga Yvonne aigirio ni goikaro riu urang'ang'ana goikaro uguo na riu ni ukoraga ira lead to mental breakdowns ugakora most student leaders mena depression tondu urakora mundu arakora kugagirwo ni ukorwo na ngari niki utari riu ugakora andu ni mahayarire ngari mundu ni athire akaka haya ni anjire gutengerio ni andu macairoko yani ngociria that's the main challenge na also issue ya expectations tare unie hara JKUAT niranaga maundu ma basari yani tuheaga needy students basari it's always 30% of what the school offers us riu ukoraga maita maingi wiki ya basari ni ndikomaga ukoraga thaa ciothe ni hureirwo thimu nie ndire mbeca aciari akwa ni marakuire mothe magadio wiki riu ugakora ringi mundu ucio ndona muhe na tiwe ringi kwenda ni mbeca nginya itena kinyanira mundu akuhurira thimu akanjia gukwira aca nduneka wega ona Ngai ni egukuona riu ukanjia kuigua nduraigua wina gikeno ukanjia guikara to makete no mundu anja gukuthirete na Ngai mundu ni amaka ni undu ni ekumaka. Alright, nu ni hau he andu ha gwitwo kindu gigwitwo depression na tukwambiririo nawe hau depression gatagati ka the young leaders in campuses, in colleges, TVETs ni uhoro wonekanite gukorwo kihutia undu na njira nene kuona ati andu ingi ni mareyuraga na mbeu njithi ni makinyite handu makaga mwihoko mamwe ma maundu maria macungagiriria mundu gukinya mwisho kaigwa ni taga mwihoko ni taki tondu of course you interact hena mundu guka akuhingukiria kwiria ni nginyite mwisho ndungiaga maundu meri kana matatu mari ungiuga maya ni mbeu njithi mageragira na makinya handu makaga mwihoko twambiririe o ringi nawe Yvonne. Gweciria the main issue ikoragwo in terms of upkeep ni ukoraga maita maingi ithu twenda mbeu njithi twathie Nairobi maita maingi uciarie ciragia ni wagia mbeca ni wagikinya Nairobi wina mbeca akarekereria mwana ugakora ringi ona ndarang'ang'ana ringi kwenda kumenya mwana uyu araikara atia arari atia kwina andu guku campus ekijire aciari mutumire ciana mbeca ona korwo ni igana ni iraikara mundu akaga kuria mundu ikara tate kuria ri akauga ikidify we uyu muci ure cira mwana no arathoma no ni adify ra ndathomaga riu igakinya handu hindi ria kinya time ringi graduation ni akuhiriria muciari aruga ni turoka graduation bwana ni andegire cukuru tene na wendo uyi riu mundu ucio guikare na hahu maingi ni gukora nginya mundu ni uga kidirute moyo ungi ni akura agauka mwariria ri kana ri gwiciria ni maundu ma upkeep gwiciria ta muciari irrespective of mwana gukorwo effort iri areka maisha-ini make no agirwo bado ni guthie na mbere kumunyitirira tondu maisha ni momu kuothe haya maisha mundu gwitwo wa most diwoni waku ni riko hakinya ni kindu gigwitwo ti depression gatagati ka the young students. Ikiuga ni kwaga kutuika very impatient ukona no abia biashara umuthi ona ugithomaga ura expect biashara iyo ikune milioni iri urenda hindi iyo hau as a young generation tutuikite very impatient ukona kai ukarigwo alafu kwena andu aya a fraud ukona mundu nekite yena maundu atekite matari mega
ukona uyu ambiriirio already ena gikina a very young age. Yes. Na ndowe kiria areka behind the scenes. Riu we urenda kuhanana na uyu ungi. Ikiuga impatience arafu kwaga hope, gutuika hopeless. Ukona muyuthi ona ndarenda kuona rucio, ndareciria ona uhoro wa rucio rwake ye anaishi leo urugameirio hau sorry yes sorry ingiuma show haha ndiramenya rucio ngakorwo ngiko no yes weri penye maisha tutampeleka no ruri no ago no ukorwo kimahe mwihoko akotinyu. Yes, we are the people to give. Yes. Nikyo deha kumwira ati don't be impatient. Be very patient. Twara maisha a day at a time. A day at a time. Yes. Ona president ucio kinyete hauri ambiririe at a very low level. From kuma mwana mutheni. Kwendia ngoko. Yes, kwendia ngoko na thaici niwe president. Thaici ciana ciake ti ciana cia theni uria ari. You know? Yes. Korona hope ya gucenjia rucio rwaku. Haya, ketura ni uhoro yi kindu kionekanete ukorwo ikihutia mbeu njithe na njira nene. Twambie na mundu gwitwo Yvonne, kindu gigwitwo femicide kana njuragano cia mahinda kwa mahinda na makire ni undu uronekanire end last month kana tugiuka kwambĩrĩria mweri uyu wa February. Niki kiracungĩrĩria femicide ukorwo ciambatĩrĩtie na njira nene ati ukaigua airetu ni makorwo magikionekana moragĩtwo kundu kuna kana anake nimo maundu mangiona ringi ni tiga no haria ikoragwo ikiria no uremwo ni kumathoma meta mohoro kana ngatheti-ini citu tondu ni maundu marua na magigi muno kuigua ati muiretu ni wanyitwo oragitwo na gatinangia na icunji ciake ona ni giconoko na ruo ruingi muno hari family iyo tondu muciari uria aramenya mucii tigo muiretu areka kuria thukuru-ini na nikio iguaga ngiuga mahinda maingi muciari hindi ria wona muiretu waku nioka mucii au kuwire shopping ya makiria ma 5,000 we no gukena ukinaga kamweretho no ndirayuria kuria ciauma no kiria igagutunga muthenya umwe wa mithenya ni kindu utagetikira kana utageciria no gigutunge tugiri horo kindu gigitwo femicide tutanaingira horo wigi njohi na drugs gatagati ka mbeu njiri. The femicide ni ria yongerekete na njira nene undu ucio ungiwona atia na nikimurenga kindu kia mbere ndenda kuga condolences to the family tondu ana ithuĩ ta JKUAT fraternity actually we affected tondu ndaya rikana kesi ĩrĩa yokire kurehe the story yothe ya femicide yari one of our students from JKUAT twina andũ mena ihoru muno actually na actually within campus na thaici ni urakora kwina yo campaign ya kugeria kwira andu to mundu wothe wacemania nake bara guthekia kwira we muthaka ugetikira no to nginya te maundu ma bara ngwiciria the technology is growing. Urakora riu andu ni maingiraga kundu ta Tinder ni maraingira icio online dating ni ona mundu ena 6 pack ni ona mundu arungamite handu ngari-ini ni akenio niwe arafu riu ero tucemania agathio uthie blindly tondu riu mundu ni aguthie ni ucemanie nake ni aguthie agutinagie kurute intestine na kurute maundu na macio ti maundu mega ni andu maundu mena ihoru tondu actually that time I encountered the close members tondu twari nao hindi o twekaga story yothe ya contribution na everything na ni andu maikarite na ihoru moragia riu undu uragekekire niki gwicira kwenda kuria iretu thaici andu ni matige gukorwo na tamaa ya mbeca be very contented na kiria we nakio ona korwo na igana rimwe be very contented mundu ndagoke akwire ni kuhe ngiri we ukene uthie na ringi wathie wahe ngiri o tutiga kuona ringi na ti maundu mageni ni maundu makoretwo magikika the only thing ni ati riu the number of cases ni ongerereka mundu gwitwo most idea atogwitwo horo iri femicide ni uhoro wake hamwe na mundu ni ukinya handu remwe ni kwaria in depth no gitori horo cio tondu nikio tukiri haha na inyu ni nyumura gitongoria mbeu njithi koguo femicide gatagati ka campus students igiuga let us not first blame the victim tondu ona maroragwo ri maroragwo ni andu mena very close encounter atumia aria moragagwo ni their husbands uyu ni mundu twariire aciari yaku no ni mwahitania hanini ni kuraga this is your boyfriend no amo date ni mwahitania hanini kana ni ona no acogotho handu ni akuraga let us first agree ona mundu kiria kunete kana ikite ati ari ndena right ya go take away your life na igiuga atumia airetu ni very weak fight na mundu rume of course ni akujida hena anake aingi muno
if we can speak the real sense hena anake aingĩ mũno maratuĩka sponsored nĩ atumia their age makĩrĩte mĩaka yao. Yes. Mwanake ũyũ achitire mũtumia ndakũmũraga. Why is it that, or how is it becoming that mũirĩtu angĩcogothwo na kũu we ta mwanake wĩna right ya kũmũraga tondũ wĩna hinya nake wĩna hinya kũmũkĩra? Let us first agree to end femicides. No one has the right to take away moyo wa mũndũ. Yes. Na njĩre anake kana airĩtu arĩa monete urona social media ukona mũndũ nĩ ũgogwo, be very careful and men around you what they are saying about femicide. Yes. You can see nĩ ũrona andũ mara make memes, nĩ ũrona andũ mara make fun about mũndũ ũrĩa ũragĩtwo na kĩ mũndũ ũcio nĩwe ũgũkũraga next. Ũrona kaya arauga ũrĩa mũirĩtu agĩire na tamaa abatie kũragwo. Yes. Angĩkorwo mũirĩtu nĩ arĩire fair-rĩ mũtware igoti-inĩ, ngĩonaga andũ nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ na makohwo kana makarĩha kĩrĩa. Yes, take them to court. Correct. No one has the right to end life. Na arĩa maroragana thakame ya mũndũ ti ya ngũkũ kana ya nyamũ. Correct. Ndonaga kesi tere yarĩ ho ya Joey na kĩ. People are very saddened all that. No niĩ ndaugaga what I can say, woraga mũndũ nĩ wanyitwo maica maku menjera. Na ona tũgĩsympathizaga tondũ mũirĩtu mũkuga mwanake ndakohwo tondũ tũgĩkorwo mũirĩtu nĩ arĩire fair-rĩ. Mũirĩtu family yake ndikanamuona rĩngĩ. Ũcio nĩ mwana wĩ 6 feet under. Yes. Wewe njera-rĩ, at least family yaku nĩ gũkuone. Yes. But first things first, stop killing women. Yes. Haya nĩ ũhoro wa kĩigua na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo femicide. Ithaa-inĩ ritũ rĩa gatatũ na rĩrĩa rĩgũcokereria harĩ ũndũ ũcio tũgũkorwo tũkĩwenjera na njĩra ĩrĩa ndikĩru biũ. Tũke tũranie nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ. Mbeũ njĩthĩ aitũ arĩa mekuo-rĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩria makinya handũ ha kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo desperation kana gũte mwĩhoko. He riboti ngumu gũteithia ageni akwa ũhoro rĩgiĩ how 880 million was dispersed to private university for ex-students. Atĩ rĩu ũthuthuria nĩ ũronekanire atĩ kũgerera mũndũ gwĩtwo Nancy Gathongo no ũrĩa nĩ Auditor General araugire atĩ thukuru cia universities 15 ikoretwo ikiamũkĩra mbeca cia arutwo arĩa marĩkirie mathukuru. Arĩa marĩkirie mathukuru. Na ira nĩ kũrarĩ na riboti ingĩ ya arimũ arĩa makuire no marathi na mbere na kũrĩhwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kana rũhonge rumwe rwa TSC. Arimũ nginya arĩa makuire gũkĩrĩkana nĩ matirĩ marutwo register-inĩ na tũgacoka kũria mbeca ici nĩ kũirathi. Ndiũka no mũkorwo mwĩ aware ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa mbeca ikinyagĩra mathukuru kuma kũrĩ thirikari nene. Twambie rĩngĩ nawe mũndũ gwĩtwo Musto. Na ciakinyĩra thirikari kana ciakinyĩra no mũkorwo mũtoĩ ũrĩa ikinyagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mathukuru, but ũndũ ta ũyũ wa arutwo matigire mathukuru gũthiĩ na mbere na kũbandwo na kũheo mbeca rĩ, what does it come into your mind? Yet kwĩna andũ matarĩ na mbeca kana the needy student no hĩtĩtie. What is angĩkorwo mbeca nĩ ikinyaga thukuru nĩ ibatiĩ go direct in the right channels. Yes. And a student leader to you. Gwĩciria no akorwo akĩmenya ũrĩa mbeca nĩ ciaingĩra cibatiĩ kũhũthĩrwo no. Okay, he mbeca cia kũrana thukuru na he iria cikũingĩra gwĩ students. Hau niho student leaders a university makamaga in. Muka push ona the vice chancellors na kina atongoria arĩa thukuru muka mera hena needed students nĩ tũrabatara gwĩka gacunjĩ gaka na gaka gũteithia arutwo acio. Good. Mũndũ gwĩtwo Yvonne Ndiwoni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩigua atĩ mbeca nĩ irakinya mathukuru-inĩ no igathiĩ mĩhuko-inĩ andũ arĩa marĩkirie, yet there are people who need the money so much? Kwanza gwĩciria mbeca ciuma kwĩ government cithiaga direct gwĩ cukuru na maita maingĩ nĩ ũĩ maũndũ ma mbeca ti maũndũ ma gũthiĩ ũkĩngagĩrĩra oro ũguo. No rĩu nĩ ngwaria ta Jacob studio horo wa university ingĩ maita maingĩ mbeca ciaingĩra ta rĩu cia gũfund students ũkoraga ciratũmwo account-inĩ ciao. Ona rĩrĩa ithuĩ tũkũheana bursary we don't usually handle the money ourselves. Nĩ the school tũthiaga tũkamatwarĩra tũkamera and identify iria ciana magana merĩ ci very needy, rĩu mbeca icio ikadepositwo direct. Koguo ndigwĩciria nĩ maũndũ tũngĩiganĩrĩra. Koguo maita maingĩ no twage gũkorwo na ũmenyo wa kũmenya loopholes
tukorwo tukimenya ringi kwina andu maraheo mbeca na tutioi. No maita maingi for us, we are the one who usually give the list to the administration. Good. Makadeposit. Haya, na nikero twaria ndiu woni wanyu ni riko moigwa undu to no korwo gikika tondu riu ni undu ukite kuhithuka nikio urakiandikwo ngatheti-ini. Ngwiciria ucio ni undu wa kumakania muno. Actually ni ndamaka ndigwiciria ndaigua undu ta ucio nikaenanie. No aikorwo wikuo ri no korwo kuthii kuririria menye ndio ingi tugigacemania ri nigakimwira kurathii atia no nie personally ndiri ndaigua na stories ya employment ati gukorwo kwina andu bado mararihwo ngwiciria riu yo ni story ya TSC like the whole organization na shukuru. No twitikanie tugete he mundu filite wira-ini wake he mundu komete wira-ini wake tondu aiko nginya mwarimu ni guthi na mbere na kuriho na ni akwire ri either ni kuga mbeca icio he mundu raria tondu ni irakirekererio iga kigero guo chochoro igakiingira account-ini ya mundu ni gukiuga ati he mundu ufirite wira-ini wake. Ni mugega na mishamanio ya gucemania na atongoria a mathukuru, for example the vice chancellors, the deans uguo. As the student leaders. Actually on Monday 19 twari na mushamanio wa university meeting board tusemanagia na the vice chancellor, the DVC na other stakeholders mukariria maundu maria mara affect students. Maita maingi korago stories ya budget, student marathi atia, stories ya welfare, maintenance of peace nigetha student matigage ikari uguo mamwe magome no magoma skuru ni arungama no kwaririria ringi maundu mai kwina maundu ringi tungiuga no korwo ni mamitaga na makaririria no maita maingi twekorogo in relation to student welfare. We have that power but tutekiuga ni 100% kwina maundu bado mekwaririria na ivyo tuteho. Good. Mundu gwitwo mu studio kana wathani-ini waku wa kurugamira mathukuru maya ma University of Murang'a mwanake na opportunity ya gucemania na the arugamiria mathukuru macio different na mugakikara na mugakeraniria mukamera maya nimo mathina maria twinamo na no twende they bitter cold no. Ikiuga once in a while ni tucemanagia especially todo association itu ni ya students from different universities but within Murang'a County. Kogwo ni tucemanagia na aria presidents are different universities aria maumite mwena ucio tando Mount Kenya University, Murang'a University na ki. We once in a while we have a sitting tuna group twaragia maundu how things are going. Gikuyu association thukuru yaku irathia atia Gikuyu association jaigwatira atia utongoria waku uhana. Yes, we meet once in a while. Twaria muno horo wigi kindu gigwitwo universities ndika ni muhutagia horo wigi kindu gigwitwo TVET and colleges tondu thirikari ni koretwo kiuga na njira nene those who will not be able to make it to universities igirai TVET igirai colleges kuona ati mawira mamo kuni mokete kuhimbirio na njira nene ndika ni mukona that much kana yanyu ni specifically colleges universities sorry ito unaletwa ni College and Students Association. It is a whole bracket. Gutire mundu tigitwo thutha hena universities hena college na TVET. Actually on a TVET mena they are so brave and they are very present. Very present. Ni ukumwona na they are there and they are ni mamenyekete na makeyumirira. Future TVET kuringana nawe ikuhana atia because riu arutu ngi ni mareromathie TVET niguo makorwo magibundithio kothi cia moko. What's the future of TVET todo ni ikirirwo na njira nene even campuses ni nyonete ni ciambĩtie kuhingura sub branch cia gubundithia kothi cia moko. Igiuga unaria maraikate unaria my universities so anyway there was a friend it was like a joke no ajiraga ni kire ndirathomera oro riu ona ndingenda gukana ruta wira because then a practical doyo na wira ucio hana atia agathi ku atuike surprise but now you have ona ali na another one who was doing the same course but in a TVET and now she was in university amwiraga maundu akarigo uyu aramwira atia I can say TVET wira urio uraruta ku ni mwega muno because you get the practical no odo ne skills ya moko shi top
JKUAT gwĩciria bado nĩ ĩkaga ũhoro wĩgiĩ nĩ ũrũmbũyagia arutwo cia TVET. Maybe no twĩre in a nutshell what is contained tutanacoka kũingĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩthutũkania mawĩra, tondũ ũma nĩ atĩ he mũndũ ugaga niĩ ona nyũmba ici yakwa niĩ ndigwaka tondũ ndathomeire ngakĩrũ ndigũthiĩ kũnyita kagoto harĩa. Tutanaingĩra ũhoro wĩgiĩ mawĩra macio, twĩre ũhoro wĩgiĩ TVET especially in JKUAT. As for now, JKUAT na igorete different branches like offer different diplomas. Yes. As for now, ni nyonaga rimwe ni mokaga makarehe stories ya CPA na stories cia sitago CBS. These business related courses most of the time. They are very affordable, tondu koraga rimwe ni macirehe makarehia ta fee ya 15 ugo thĩinĩ wa semester. Wakora urameka rĩngĩ 2 times or maybe for some time. Na ni wagĩa rĩngĩ ka diploma. Gwĩciria future ya TVET ĩthiĩte na mbere tondu actually I've interacted na andũ marĩa mekĩte course cia TVET no gakora mũndũ nĩ run very well actually nginya gũkĩra mũndũ ekĩte degree tarĩu nĩ ndutaga pia na KCB rĩrĩa tuthiaga KCB tujiajiri kuna hiyo KCB tujiajiri sponsorga maũndũ ma TVET rĩu ũkoraga ndarĩ na mũndũ ekaga KCB tujiajiri ekĩte story ya electrical te electrical engineer yes no diploma yekĩte nĩ anjĩraga nginya rĩmwe nĩ onaga wĩra na karĩhwo ta ngiri 40 rĩu gakĩmwĩra we ona warĩho ngiri 40 rĩ mweri mũgima ndũkĩrutaga wĩra tondũ 40 tĩkĩ mũcara wa mũndũ koguo yes nĩ ciũkĩte up very well good ona thirikari nĩ ĩraheana a lot of funds cia TVET yes tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mbeũ njĩthĩ makorwo na gũthutũkania mawĩra, tondũ harĩ na mũndũ ugaga atĩ andũ aingĩ mendaga tucite the white collar jobs na nĩcio mendaga, but otorĩa revolution ya mũndũ ĩrathiĩ andũ rĩngĩ rĩu nĩ monekanĩte kwaga kũhĩmbĩria ũndũ ũyũ. Nĩkĩ gĩtũmaga hakinya handũ we the young generation twende the white collar jobs tũriganĩrwo nĩ kũrĩ mawĩra ma moko which are very much pay, tondũ thaa ici gũkwĩra ma ũngĩona mũndũ ũreka plumbing mũndũ ũcio agwĩkĩre plumbing nyũmba kuma thĩ nginya kwambata ona nyũmba icio cia affordable housing mũndũ ũcio mũcara ũrĩa ekũheo nĩ mũcara mũnene mũno mũno tondũ wa wĩra wake wa moko. Tobia hau igiuga first things first nĩ ũkoraga mũndũ nĩ athire ka course na ndendaga kũruta wĩra ũcio igiuga stop wasting your time. Angĩkorwo nĩ ũramenya ona ndũna bata na course ĩno kana ndũkanahota kũmĩ practice why waste a whole 4 years go do what you want you are an adult gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra angĩkorwo nĩ ũrona niĩ ndingĩhota ũũ no ũhote ũngĩ go do that. Personally I want course ĩrĩa ndĩreka community development. I want to maybe have that white collar job. But on the side, there's a skill I can do. I am a baker. So part time, unarĩtaga korwo wĩra, okay, una thaa ici ndĩ mũrutwo rĩ, I bake. Nĩ ngũrugĩra andũ keki, nĩ ngũmarugĩra ona irio. There's something I can do. So ingĩmwĩra, angĩkorwo nĩ ũramenya ndwĩna bata, geria ko make your parent understand. No aciari rĩmwe nĩ maringagĩrĩria mũndũ kosi mũno. Make your parent understand. Nĩ kwaria ũhoro wa ma ino course it's just a waste of time. Tiga kuga ũgũthoma ũtigĩre ũkatwarĩre mũciari waku degree. Maisha maya nĩ maku. As parents rĩmwe nĩ mameka mistake no ũkorwo una toy. But niĩ njũĩ you can make your parent understand. You can try to convince them. Mamenye atie bata uthome miaka ina na ndukahota ona course iyo kana ona ndukame practice go to what your best thing. Good. Mundu gwitwo Yvonne gutira woni waku na makiri hindi ĩrĩa waigua atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marakinya handũ magathutũkania mawĩra na ona share impact yao na makĩria kumanagia na ũndũ ũyũ wa kuga atĩ mũndũ fulani nĩ wekire ng'ania kana ndenda mwana wako eke ũndũ mũna na arĩkia ni harĩ na mũirĩtu njũĩ wathomire kĩndũ gĩgwĩtwo ngwĩciria nĩ course ya kĩekire hena course nene mũno ekire ngwĩciria nĩ ya CPA na arĩkia acokire agĩtwarĩra mũciari wake maratathi akĩmwĩra rĩu maya nĩ maku niĩ thiĩ ũndĩhĩre kĩndũ gĩgwĩtwo hospitality tondũ iyo niyo igoro-inĩ yake twambĩrĩrie hau horo wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo andũ gũcagũra mawĩra na impact ya aciari kana input yao.
Ngwĩciria andũ macagũraga mawĩra nĩ ũndũ wa the societal view. Kwĩna ũrĩa society ĩkoragwo ĩviewĩte mũndũ wa degree na ĩkoragwo ĩviewĩte mũndũ wa TVET. Ta rĩu ngwĩciria wathiĩ gĩcagi wĩkĩte degree kũrĩa andũ makũroraga makona ta wĩna mbeca na rĩrĩa ũtarĩ twarie ma. Rĩu ngwĩciria rĩu ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũ agacagũranio. Ũkona rĩngĩ ũrarĩ taũni waga wĩra wĩna degree rĩngĩ no ũrekire degree ya medicine kana ũreka degree ya actuarial science ũrathiĩ mũciĩ rĩu ũgacoka ũkaigua kwĩna mjengo nĩ ũrarĩha wega no rĩu ũkeuria atĩrĩ niĩ na degree rĩ na mũndũ ũrĩa aregeire form 4 rĩ tũgũthiĩ mjengo nĩkĩ. Rĩu ngwĩciria ĩyo view ya society nĩyo ĩratũma andũ aingĩ mage gũstoop mathiĩ makarute mawĩra acio rĩu. Rĩu nĩkĩo ũrakora nginya maita maingĩ aya marĩkĩirie form 4 nĩ moya mawĩra acio na nĩ manjia kũ make very great incomes gũkĩra ithuĩ arĩa rĩu twĩkĩte degree. Harĩ na students makoma disappointed nĩ kothi iria mekire. Ndekire actuarial science na njikarĩte nja gwa kahinda ka mĩeri 8 I've never found a job. Mũndũ ta ũcio ũngĩtua kũmwarĩria ũngĩmwĩra atĩa? Ndingĩmwĩra tu akorwo patient. Oria twĩrĩrwo nĩ wa musto agirwo nĩ gũkorwo very patient. Tutirathoma atĩ nĩgetha twarĩkia cukuru tũthiĩ tuonete mawĩra. Na ndigwĩciria mũndũ kwĩna mũndũ ara expect twarĩkia cukuru gũkora mũndũ akũigĩire mawĩra ũguo rũhĩ-inĩ. Ngwĩciria mũndũ agirwo nĩ gũkorwo very patient. Na iyo time we patient we serio ũndũ ũngĩ wa kũruta. No ũthiage harĩa Gĩkomba ũkagũra nguo cia 10 ũgoka ũkenderia andũ 50. Just try to look for something else ya gwĩkaga. Ndũgaikare hau wetereire actuarial science kũhe wĩra. Tondũ kwĩna no the more we are graduating the more turongerereka kwa market. Na the more turongerereka rĩ ti atĩ nĩguo mawĩra marongerereka. Aca as in netasema the output ya graduate nĩ nene gũkĩra mawĩra marĩa mekũu rĩu thaa ici matwetereire. Koguo nĩ mũndũ ecereria wĩra. Look for something to do. Nĩweka wega no gwĩta nake njambie na mũndũ gwĩtwo Musto haha. University, TVET and colleges nĩ irarekereria fresh graduates each and every year. Namba ĩno rĩ nĩ gũkinya handũ ĩtuĩke namba ona actually even currently namba ĩno nĩ ikinyĩte handũ ĩgatuĩka atĩ namba ĩno nĩ yaingĩha nĩ yambia overflow. You understand? What are the measures iria we ũngĩrio wĩta mũndũ kĩũmbe thirikari ĩngĩka na ĩnyitane ĩtigĩrĩre atĩ andũ aya aingĩ arĩa marauma universities nĩ makorwo makĩrũmbũiyo? Yes. Ikiuga arĩa okay before wone wĩra okay before wone andũ aingĩ nĩ arĩa meyũkagia mũno mendaga kwandĩkwo in public kĩrĩa. Tondũ most of the private institutions itikoragwo na offers iria maheanaga ti njega gũkĩra public. We all look forward to kwandĩkwo in public institutions. Ikiuga okay miaka ya thirikari ya gũkwandĩka nĩ 60. Angĩkorwo I really hope gũtikĩraga mũndũ ũthiĩte miaka ĩyo ya 60 and above apart from people with disabilities and all that. Kũngĩkorwo na andũ rĩu nĩ marĩkia meherio gũkandĩkwo andũ very young fresh graduates every time no gũkorwo na kĩrĩa. Oro ũguo rĩ ona mawĩra manyiha thirikari-inĩ rĩ kũrĩa wathire internship kana kũrĩa wathire internship with campus rĩ go try and go to those offices. Try to convince them that you have skills that can help the institution. Diwoni waku nĩ ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Yvonne on the same? Ngwĩciria it's still the same. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara wĩra wetereria gũikara wĩ mũndũ ena hope. Rĩngĩ no korwo nĩ ũkona wĩra ũcio warema ũtware andũ iga rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga agacaria ũndũ ũngĩ. Haya good. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ kũringana na president ũrĩa ugĩrwo gũkorwo wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo the new funding model na akiuga family iria very need iria mũkagĩra 100% funding agĩthiĩ agayanĩtio ũguo. From your position do you kana ũhoro nĩ ũkinyanĩire kũringana nawe as interact na andũ aku what do they tell you kana nĩ ũndũ ũtarĩ wakinyanĩra? Actually hiyo new funding model nĩrehete confusion as well na ĩgatũma andũ maikare mena hahu. Todo actually it started with the first years. Tareu last semester gĩthira first years maria maingĩrĩte maraikaraga thaa ciothe makĩhũragĩra mũndũ thimũ magĩkwĩraga rĩu gũgũthiĩ atĩa niĩ ndirĩ mbeca wakora cost rĩngĩ yandĩkĩirwo 100 and something thousand mũciari ndarĩ. Rĩu ngwĩciria as a university twa decide
tukiuga nginya government tondu ni uga ni kurekereria ri tukwamba kurekereria andu meke kigeranio tuone kana ni kurekereria no bado andu riu maraikara makite tondu urarigwo wi kirathi kiriku iyo we very needy no korwo we wa apply we very needy nayo thirikari uga we rich no korwo ugi apply rich aga okay very needy koguo riu ni turaikara bado andu mamakite na gwiciria nginya maita maingi ni ramakia first years ugakora tariu first years baitu ni urakora maingi ni marenda kudifa maingi ona maratinda makihura thimu makenjira ni ta mafomo mekurema no ngamera meikare metereire no korwo maundu ni mekwagira good mundu gwitwa mustodi woni waku ni riku uhoro wigi undu ucio na tuyuka riu tucoke turani uhoro wigi the future of leadership in campus igukehana atia no mbere daya that funding model do you can shamanite na such cases na hidire mo shamani na the president amathukuru macio na mane mama maundu maria moragereria yes there's a lot of anxiety kuma kuyaruto otoreuga there's a lot of anxiety correct urariko I wish ona igikoro uria no toria ukoragwo wa apply bursary from your MPs kana MCAs uraho kai goro listine nariko besesho no shume no ekwe uria ungi apply agikoro no apply on time kana MP wanyu ni aheanaga bursary ile kwagiririe hau ni ukoragwo sure ukimenya ni kuona bursary yakwa una ya girikano I will get it. How I wish ona thirikari no igerie because I don't know the definition yao ya rich ni riko na ikyo migura damu ria kuringana na inyu which one was better arutuma keheo besha kana besha igitumo mathukuru-ini I would prefer the other one because definition yao toko ni maugaga atiriri muciari wa kwena mugunda no ndaramenya mugunda uyu ri muri ciana nyingi na unatokorwo na kiria murimaga mutingiona besha icio cia gukurihira school good future ya kindu gigwitwo leadership to be na mundu gutu Yvonne leadership ya Beojithi in campus wamirora from where gwihoka hari na haria wanjiriirie na riu hari uri na hari utanyite gukinya ungiroro nduina nutshell future ya utongoria wa mathukuru ukuhana atia kuona ati ugutuga wakorwo wi mutongoria wa thukuru ng'ania waumare ni uri na ambition ciaku cia guthii na mbere na gutongoria kuona ati mutongoria ndatigaga gutongoria ati tondu ni uma hari ari ina wathii hau hangi no guthii na mbere na gutongoria twari horo wigie tuyuka kurikia horo wigie leadership generally ya Beojithi gwiciria as time goes by igukinya handu Beojithi ni ukora yukiriirie muno todo as far as I can see ni drona Beojithi me very concerned kinya na campus leadership ugakora ginya kwina tribal groups kwina issue organizations tare ni ukona ri kwina teo yake ya Murang'a Student Association kwina others ya Kirinyaga kwina cia Laikipia ginya ku shukuru kwenyewe kwina tajo ikwatgema kwina issue cia Mulembe Association yani andu ni maranyitana kimucie nigetha ginya mwarikia haha ri tugacemania kuria gitia gite Kirinyaga ri andu acio maria manyitirire hindi yo kuria gema makanyitirira bado koguo gwiciria leadership ni growete fiu na gwiciria ginya andu ni marathi makiuhigaga makimenyaga gwiciria maundu ni magakorwo mega hope ne tukuruta atongoria gega ti andu magutuhenia in the next 5 years the next 5 years yeah this leadership what do you think in the next 5 years miaka 5 yukite gwiciria miaka 5 yukite ri kwina andu maingi Beojithi magakorwo makirunga maiturwa gwiciria na 2022 wa mustoni muira kwina andu aingi muno maria mari campus leadership magerie kurunga maite imatura-ini ona thaici kwina maria riu turuga 2027 ni gathie kurunga mandu eke MCA ungiaruga 2027 ni gathie gutweka women rep na if these people have delivered on campus level they sure ni magathie ku deliver even kuna mashinani na gwiciria the more like we have educated people ekitwari uhoro wa ma remwe ni uthiaga ugakora MP wanyu nginya ndarahota kwaria githungu na haria parliament ni athomerwo affordable housing bill uri next hau amutaurira mwira ati maruga atiriri nyumba icio cia kuri tukuheo ndo ndaranyita ruga atia nona the more we have educated people inside there the more we grow as a country na pia mashinani ni tukuhota kugia na those changes correct future leadership order with almost to do one wakuni uriko in the next 5 years na trajectory no iguthi hanete ate na makiria andu aria manakorwo magiserve especially as
presidents, vice presidents, in all the rankings ile kire ho cia campus tondu andu acio ni kuonania mena potential na wambere he kindu tuhutirie kindu gigwitwo trust na trust yukaga na kuringana uria mundu mwenewe arekua na areka maundu. That is how you convince people that you ought to be trusted. Miaka yukite ya leadership ya Beojithi ukuone hana atia ikiuga from the campus politics, yes, kana wabio togoria we munini, I'm 100% sure all those people ni makageria kuhuranira kindu kwao kana okuria mangiona kwagirire, yes, in the near future, and if they don't, they will really regret. Yes, ndogiambia wena utuike vice president mugima wa university, yani everything ina nje kwa twende vice president, alafu wage wone yani uteanirie kiraniro kiu, they will really regret, na ndigwiciria no mende uguo. Koguo ingiuga sisi wenye tuko hapa sahi 2027 tokoro goka hangiaria ngihoya andu kura, we never know. Na ingiuga otoria andu oguo marekua oguo na turia nini na ki ni kuona una I actually had a friend who was vying. Ajiraga unadaga kureno, unadaga kushinda campus politics. Yes. Una amwe matahota gukinya ginya ballot. But in the near future ni wonaga ni mathi mahuranira gituro kwao mucii na magashinda, and they make very good leaders. Yes. Koguo igiuga uria tureka tha ici, we are very hopeful and we are very optimistic that the future is really bright. Kiugo kimwe kuri muciari na makiria turio hau kana kiugo kimwe kuri muciari we haria mucine na muruto wake campus ungimwira atia? Kiuga thi na mbere gutuhoera mahoya muno na muthi na mbere gutwitikia. One words of affirmations are very important. Weta muciari wakwa unginjira nie musto ni gwitikitie ni ugushinda ni ukuhota kuona degree yaku na ni ukona wira, those words are just enough. Yes. Na ona moigi karia mugagitoikagiria kanyamu ikuhuthu mundu gwitu Yvonne woni waku ni uri kuiguru rigi na kiugo kimwe kiri ungira muciari tugiuka gutiriha ngwiciria undu ndingira ciarire ni mathie na mbere gutunyitirira ithwe twita andu aria riu tukite guku campus. Yes. Mathie na mbere gutunyitirira mahoya financially tondu kwina maundu maingi turagerera gukonja ugakora ni nginya rimwe ni wagia breakdowns no ari muginya kwaliria muciari gwiciria mangithi na mbere gutunyitirira na gwitikia in our dreams. Tondu ni ukoraga rimwe muciari no renda kuingira politics agakuria atiri iciaco gwikari kana ni degree ya law school guceria. Gwiciria if they continue supporting us in our dreams, we will achieve what us as youth want. Wow, that's very good. Koguo ni gukiuga ati na waciari ru makiri na wira wa gutigirira ati ni makoro makimunyitirira na njira iria yagirire gutigirira ati na inyu ni mwakinyaniria na meririria magoro cianyu ni makinyana na ngatho cia munya ni witikira gukwanĩria hamwe na ithe. Ndakiuka ati aciari aria makiuma hamwe na ithe makoma magithoma kaundu kana meri na we muciari utugu ndakwira naga wikara ukirumbuyagia mwana waku kuona ati ucio ni undu umwe wa bata muno na makiria riri magithiete na mbere na kuo kana maundu matiganite mathiete na mbere na gukionekana. Ndenda twarĩrie uhoro wĩgie femicide kereka-inĩ ritu ria gatatu na coke turania atiriri kana muthe ngugite turadeal na Beojithi twambe tuigue maundu maria mageragira na utongoria wao na ningĩ rucoke turania atiriri niki kiraria kiria kingi. Koguo na gitio kinene ngatho cia mwanya mundu gwitu Yvonne, ngatho cia mwanya mundu gwitu Musto ni gwitikira ukakwanania hamwe na ithuĩ rucine ruru na nĩ ndĩrĩ mwĩtaga mahinda kwa mahinda tuthi na mbere na kwanania hamwe na ithuĩ tondu ndamenya the future of tomorrow ina ithuĩ Beojithi na nĩ ithuĩ tumĩkuĩte na tũngĩaga kũrũngwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũhe search platforms maũndũ no mathie matũritũhĩire. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ikereka rĩakwa rĩa kerĩ no ngĩcokereria ndiracokereria na ikereka ria gatatu na atakiri ngajire ho guku ni kwa Muthingi TV twambe tuikirie ni ndiracokereria.
utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja. Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohi raingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na